na uthunduri wa political parties kuri na extravagance yukite na itua ria kwambiriria ciama cia giuteti political parties especially in our region. It is a good thing on one side, it is a bad thing on the other. You would not call it a completely good thing, neither can you call it a very bad thing. Na ndugiuga ni undu muru we hau gatagataine ni tondu it might be a very good thing nigetha riri in this sense hindia kwina ciama nyingi cia our area our areas ni togo horo wigi our areas togo horo wigi county ota 10 iria ci guku kirima-ini hindia turario horo wigi wega ri turauga ni wega na njira ici there are no people who would hold others hostage. Gutiri andu mangigia na hinya wa kunyita ange migwate just because they have their own political parties. Anyita o atiriri ni ndita njugu na ndina kiama gia kwari njugi atiriri gutikanagia na kiama kingi thini wa area no ni tondu mundu wothe urenda kurugama na kiama kiao. It is actually against our spirit of multipartyism. Anyway, because when a region has a single party, niguo thina uria uronete kuria area cia Migori, Kisumu, Siaya, that area. Ona hii thina wao letagwo ODM. They had a single political party. Mundu wothe no muhaka ngira ri bathi-ini riku. When you are not hindi utai thini wa bathi iyo, then you are spitted out. Ugakorwo ni ugutuo ni uguthurwo. Ona hii ni ukumijwo menyeri ni ukumijwo to hau tondu thini wa bathi riku thini wa bathi iyo. So andu matire gutire ire kwina ciama nyingi ri people can find somewhere haria mangita a safe haven so to speak handu hahoreru hao handu ha mwegitio. Ona hii gukire na kiama kiretwo People's Party of Kenya, gukire na kiama gigwitwo DCP, kuri na kiama gigwitwo Jubilee Party, kwina kiama gigwitwo kia mundu gwitwo Maritha Wangari PLP party, kwina kia Moses Kuria chama cha kazi, kwina giki kia Muturi DP, kwina DP, kwina kiama kia mundu gwitwo Kabogo wa Kenya Tujibebe, kwina Ambas ya Kiraito Murugi, kwina kiama kia Munya gigwitwo the PNU, Party of National Unity. Gatagati ka ciama ingĩ nyingĩ muno ci within our area. Ona ingĩ tutoi tukauga atiriri it is a good thing ati ungiaga kwamukirika muci uyu ri ona uma munene ri no wone muci ungi ona ungiaga kunene hato uyu ungikwa atia ungigitia. However, this where the twist come in hane hori kuracoka ukeyuna and you see unfortunately mubunge ta Ndindi Nyoro he has sat on the fence for so long. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩarega kũnyitĩka biũ ũrĩa aroiga because ndarauga atĩrĩrĩ haya nĩ tũraikia kura cia finance bill ndarĩ kuo, he is away. Ona that is when he was needed the most. Aya nĩ tũreka he is not there. Ona even as he was speaking against ũndũ ũcio rĩ when the time he is needed hĩndĩ ĩrĩa we arabatarania mũno ndariho ugakora ndariho ihinda rĩrĩa we abatarainie mũno rĩ gakora ndariho tũikie ikura. You see ndũngiuga atĩrĩrĩ tondu na tũikia kura no tũkũhotwo rĩ reke tũtige gũikia. Hena karũgano mũthenya gwa kĩhonoka na ngane gũtũhutĩria hau atĩ handũ kanda ciaugire atĩrĩrĩ twaikara haha no tũgũkua na twathiĩ no tũgwĩka atĩa reke tũgĩthiĩ tũgagĩkuĩre kũ hau harĩ na nyone kana njage no haha nĩ njage. Rĩu rĩ Ndindi nĩ akoretwo na tendency nini ya atĩrĩrĩ twaikara haha no tũgũkua na twathiĩ nĩ tũgũkua kauga tũgĩikare nona hii tondũ no tũrĩgĩka atĩa no tũrĩgĩkua anyway. Koguo rĩ the bad thing is all these political parties manyitane tũrũndo twatoma tutano angĩ tũna angĩ ciama ithano ũguo o andũ ma produce their presidential candidate. What does that mean?
mekũgania kura iria cingĩikirio ciĩta a single block o ũrĩa ithuĩ tũtekwendete gũthiĩ atĩa gũthiĩ gũtũngĩendire gĩkabũ kĩmwe hihi in the blessed year of 1992 yaka mĩingĩ mamĩthiru nĩ kwarĩ kaũndũ ta kau kahapenire na mũndũ gwĩtwo Matiba at that time na ina Kibaki while Kibaki would have won na a landslide Matiba agĩatũra kura iria ciarĩ kuo today fast forward I don't mean to say that Gachagua would beat Ruto in a presidential race. It would be very rare to me. Ina maoni mako. I could be wrong. No, Gachagua haha, Ruto haria. I highly doubt kana Gachagua no ahote Ruto in a political contest. Ne mwĩcirĩria wakwa. But if they are in a big coalition, mari othe hamwe ri, mobilize mohoti mao magiutetire, they would be in a better position ya kuhota mundu kuhota mundu uri oriho. All right, rĩu ri it is a marginal win and a marginal loss. Niguo kurithiria muico kana uguo tigwa unless ni tiga agutwikire hi ni maguikara thi mari na no guo tungikihoya ri uguo niguo tungida igua na magitutware haria mbere ri makiri othe hamwe ri nikio gikeno gitu na tutikana gitukanirwo hindi ya ballot ndo ballot ikoragwo iri congested nginyerega kuiganira irebe ni urira ihete hana rithiti ya kiria hana rithiti ya kirabu nyamaki reali and again tungihitia ithuothe turemwo kuiguanira ri no tugia mbunge ingi muno kuma ciama different guku gwitu kirima-ini but lose the presidency kuri mundu ungi ona na once that happen whoever that would have many members of parliament thina wa bunge ri ni ungi negotiate on behalf of himself angeria we mwene angeria handu-ini haitu angeria handu-ini hake we mwene kugwo well tuguthie tukirumagirira icio tukurumirira horo ucio no umuthi ni gwa kihonoko Wednesday umuthi ni gwa giathi ukwareta njira atiriri na ndirenda gugutwara riri ndeto tutaheagwo ni ahunjia uka munabii wa muico etagwo munabii wa muico okay ifukuria muico kirikane okiria gikururira gwatia ifukuria ndiria ririgitie Revelation Old Testament Joshua no no inatidero ugari the book of Malachi. Very good Mani Rete kia cio thire iri yago yakwira atiriri kuma wambiriria guthira nyina cikugaru uhite kuhia etagwo Malachi Malaki arikia gutiga kwaria ri uri eritwo ni Ngai ri na agithie akitukana na ngomi cia kwao ri Ngai ndaigana kunyura ringi ndaririe agikira ki niki arenda ndatumire mundu ungi baba ndaigana gwika undu ungi akireka aria marahurwo mahurwo aria marotwo motwo aria marahotana mahotane no uria kurithie guthie Ngai ambiri agikira gutire munabii uraria gutire muraika uratumwo kuma iguru tondu araika nao ni makinyite handu riu magathuka na matuma go iguru magoka kuya mirembo guku thi ungirata hindi ya nuru akimenya ndakwamba kumatuma hindi ingi ngugiciya kuria iguru ni amaragiria agakimena riu inyu muri araika cuthiririo nako guku iguru gutiri ahikire tiganai na ahikia thi muthenya mwe ni makamuko au thina wakwa ri niho ni thina wakwa ukoragwo mijali hariku watiriri Sayuni gender. What for? It is not important. No ginya gukona agenda. Tondu riri no gimerenderu ono hane muthuri no uthuri waku ri ukinye hahanda beyond na hahanda guthire una ku hane mamidi tondu gutikire na reproduction. It is not reproduction.
no nä kå rä njenda kå rä igå rå tondå rä rä githå igua Ngai nä athiå irio nä athuri 28 athuri 24 ndå mandä ko mangiugaga andå mandä ko nä very specific nä athuri na ndigwä te harä prediction iria ciothe ireo mandä ko-inä na ngatimia matikona igå rå niä ndigwä te haya rora må ndå å gwä two rä rora må ndå å gwä two gä tonga kä a Lazaro kä ongania Lazaro ongania rå itä ki ongania rå itä ki rä kä anene iria ikå aca aca itonga kä a Lazaro ä anene iria ikå mbä itonga kä a Lazaro gä kaga atä rä Lazaro tondå arä na ironda rä aikaraga haha thä wa gä tonga nä we warä aga rå itä ki Lazaro arä aga rå itä ki no rä rä a akuire nä athire rä u akua rä Lazaro rä athire agä ikara gä thuri-inä kä a Iburahĩmu tathigĩrĩria Lazaro agĩikara gĩthũri-inĩ kĩau aya Ngai arigicĩirio no nĩ arume 24 nĩ athuri 20 nau Lazaro akua rĩ athire agĩikara gĩthũri-inĩ kĩau kĩa Iburahĩmu acio nĩ athuri aigana ena Ngai athuri 24 athuri erĩ ena Lazaro na Iburahĩmu 26 haya gĩtonga gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩakuire rĩ nĩrĩo kĩageririe gũtũma mũndũ ũgwĩtwo Lazaro akĩhetwo maĩ akĩmwĩra gatagatĩ ka muoyo na mwaki hena mũkuru mũnene gĩtonga nĩ kũhĩa kĩahĩaga ĩni piũ to mũndũ ambagia kũhĩa hau anga rĩu rĩ gũkũ tũkĩinĩrwo rugĩrĩ tũkorwo tũkĩhĩa niĩ ndiaiguire handũ harĩa andũ arĩa othe haya rora Jesũ mena mũici amwĩrire atĩa niĩ nawe tũrĩkorwo guoko-inĩ kwa Ngai kuorio hatirĩ mũtimia ũmwe ũrutaga ũira hatirĩ mũndũ ũmwe ugaga arĩ na ũira wa ũrĩa kũu onire niĩ ndiguĩte fast forward na hũni iria cithiĩte atĩ ĩkambata ũguo ĩkona kwerĩria athiĩ ĩgathiĩ rĩu na kũu igũrũ bado no hũni ndĩtiga he hũni wahete story ciayo hũni ĩrĩkũ atĩ athire atĩ andũ makĩmĩonaga wĩ Ngai atĩ makĩmĩonaga ũguo aca yathire na mbarathi igũrũ nĩ kũrĩ nginya mbarathi ĩyo yathire na mbarathi umwo muoyo ũheo mbarathi 90k rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Malaki atiga kwaria rĩ then nĩ gwakirire hĩndĩ ĩno nĩrĩo kwandĩkirwo ibuku nĩ mwandĩki no ibuku rĩake nĩrĩaregire gwĩkĩrwo kĩndũ-inĩ gĩgwĩtwo Biblia-inĩ ĩno canonical no nĩrĩoirwo nĩ some Catholics makĩrĩoya makĩrĩtua deuterocanonical no rĩgĩkĩrwo ada kĩndũ gĩtagwo apocryph history history yarĩo ndĩngĩthomwo kanitha-inĩ no message rĩ no ĩthomwo ndũmĩrĩri no ĩthomwo no rũgano so ibuku rĩrĩ rĩandĩkirwo rĩtagwo Maccabees ũngĩthoma wega rĩ nĩ ũkũigua rĩraingĩra gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Malaki na mũndũ ũgwĩtwo the birth of Jesus gatagatĩ ka Malaki na Jesũ rĩ nĩ mĩaka 400 in between Ngai atũkirĩire mĩaka 400 400 years nyuru atanyura arekete andũ metaware akareka Jews manyitwo mĩgwate akareka mahoithio mĩhianano nginya handũ makinyire o enyewe rĩ matiratinda makĩũria Ngai ka mathiĩ mbara mbere ĩyo nĩ moragia Ngai hĩndĩ ĩyo no kũroka marokaga magathiĩ mbara hĩndĩ ĩno Malaki athiĩ rĩ manina mĩaka 200 rĩ Jews Ayahudi nĩ manyitirwo na makĩigwo ada mũndũ wetagwo Ephenius Antiochus 4 Ephenius akĩmanyita akĩmaiga rungu rwake na akiuga matirĩrũmagĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa mahetwo nĩ Ngai ũcio wa Isiraeli marĩrũmagĩrĩra mĩtaratara yake number 1 akiuga mũndũ kũnyitwo na buku ĩrĩa yarĩ ya Tora nĩ mandĩko nĩ buku ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mutha mũndũ anyitwo nayo punishment yarĩ gĩkuũ wanyitwo na ibuku rĩandĩke nĩ Mutha rĩu rĩtagwo Tora
Ni a single book. No, it is a collection of some books. O collection yo etagwo Tora. Yo ni etagwo Tora. Toria gukoragwo na Siraki. Siraki ni collection. Ni collection. Ya mafuku maiganona. Ici thomagwo ni ithe wa Muiru. Ni ithe wa Muiru. Ni collection ya mafuku maiganona. Na yo Tora ni mafuku mariho. Ungianyitirwo na ibuku riu ria Tora ni kuragwo woragagwo. Ni muthamaki uyu gwitwo Antiochus IV Epiphanes. No oka thutha wa Malaki mbere wa Jesu. Malaki ahuruka ri miaka 200. Jesu atari muciare ri miaka 200. Ni gatagatika. Ni ibuku riri ritagwo ria Maccabees. Tacia njurie. Uria. The New Testament iheanaga purposely iheanaga specifically rugano rwa Jesu. Specifically about Jesu na thutha wa Jesu ginya kindu gitagwo martyrdom na kuguuririo. Atiriri. Hari the New Testament yabagia now. The New Testament yabagia na the visitation of the angel. The book. The book. The first book. Matthew re. Atu kwaria the first thing that he speaks arari horo wa mehariria ma Jesu ni riu arenda guka. Arari horo wa riri mehariria ma Jesu uria aguka no mehariria maya mambiririo ni muraika Gaburieli. Tondu mehariria ma Jesu kwambiririo tungata ri maririo hindi ya mundu ugwitwo Johana Mubatithania. Lirikana mandiko maya tuthomaga matiari current ginya hindi yo. Nobody thought uti mundu weciragia ni maundu magakorwo mari mabata nikio rona matia compairagwo acha hindi ria monire ria gwathii hindi ya Jesu gwathii ni akuana ni ariuka ri nirio maricoka maikare thi mambiririe nake Jesu agika gutie gwati na Jesu ni aguthie acha gutire mundu wamenyaga gutie na atiriri muranyitwo geni Yesu na pressure apkuna ni maundu mokaga makihituka aya ina kahiga continuous. Yes taru ngirora Jesu aciarwo ri no Jesu alathwo ni agaciarwo ri na agiciarwo ni tumuiguaga akora kuma aciarwo tutio yarutwo muharati-ini athire ku akora gugatuika tuhitwa miaka 2 turagwo magathi makehitha ku kuria Misiri mehitha magacoka magoka Jesu agacoka akora. These are like 4 ordeals citiganite kunene muno. Jesu ari ma miaka 12 ri akoneka agithomithia andu kuria hekalu-ini thutha wa gutiga nyina na ithe makagirika muno makimwetha. Gutiri undu ungi wa Jesu tuwi kuma miaka 12 ginya miaka 30 up to 30 years 18 years guti wa Jesu heana gutiri undu tiga 18 13 14 15 20 21 22 24 28 29 30 nirio kuri na mugambo ukwanirira weru-ini ukoiga thondekai ing'aratua hau niho riu tuoka kuonera Jesu ni serious. Neho twambiriria kuririkana ng'ano cia Jesu na twaciandika kuma korage kahiri tutigucoka tuheo ndeto cia wanake aca atia turiheo ndeto cia wa 30 ari wa 30. Do you know why? Because he was just another boy growing. Eka tumaru twa ihe nio twa ihe kawaida. So there was nothing. Uti wa magegania agoni aringaga cia mari marina ku magiaka ri gutiri mundu wonaga no ithe na nyina na mageci atikiama aringagira tuhecia ndu no kotawa ni wahoraga Jesu akaka ugakana ina akona ine kiwana. So there is nothing to record. Ingi magate muvira gogo ni eka tumaru twa professor ni twa professor gaka kana riu gatukitie muvira okora isori giakera ihe iria ikithi oe muvira ucio haria. But nobody was recording. Mationa hata mundu uyu ari serious. No hindi ria kwageire na mugambo kwanirira mundu ugwitwo Johana Mubatithania hindi ria ugire kwina mugambo we weru-ini ukwanirira thondekai king'aratua agicoka akiuga uria ugoka thutha wakwa ni munene kungira magithie na Jesu haria River Jordan athie kumubatithia mugambo kiuma iguru kiuga uyu ni mwana wakwa ri. That is when people started noticing Jesus makiambia riu kumunuti na mundu aya ari na kaundu special. Bereno ya muraika okite to ndirenda tuthie rugano rwa Jesu ndirenda tuthie rugano rwa mundu ugwitwo Maccabees ri tondu ni rwitikiriku thiini wa canonical books rugatuika Deuterocanonical ndakwirire canonical ni ibuku riria tuthomaga ithuothe ginya andu amai maingi na Protestants. Deuterocanonical ni ibuku riria rietikiranirio ni andu amwe
likioyo muno ni Orthodox Catholic likiregwo ni andu a Protestants igetwo Deuterocanonical ibuku ria apocrypha ni maria maregirwo mothe. This is one of the Deuterocanonicals yani the message but historically litingithomwo ni tondu ni riri maherithia maritu muno no rikuguoyohie. So mundu uyu gwitwo Antiochus mundu gwitwo Antiochus 4 uyu Ephenius hindi iri okire ri ni miaka 200 kuma Malaki na ni miaka 200 mbere ya Jesu aciaritwo tondu gatagati ka Malaki na Jesu hena miaka 100 maigana ino Ngai akirite areke andu metaware. Mundu uyu okani anyitire Jerusalemu migwate akiuga namba wandu kana nyitwo na ibuku ria Musa ya Tora Antiochus wanyitwo na Tora ni gukua ndukanarue andu othe aria mari kugutire waruire kawagana mana tiri kuigire ni generation inyi wono ndoe benito inendete wana ala kulua but again the king says no. Who am I? Right. Leule What is there to hide? I'd walk naked. Muthamaki uyu ri ni tukumurora na njira nene ithaa riri ringi uyu wetagwo Antiochus na tumaundu turia aregire tuothe tondu ni tuingi nigetha riu hacoke hoke Maccabean revolt. Maccabean revolt ni mungethaniro urugutongorio ni kihi kia watongorio muthuri wetagwo Mathathias auga we no nginya arue na kihi giake agicoka na ngeriu giki gietagwo Hama gietagwo Nyundo nitatahili na Nyundo ala monja. Nyeki mwathanya kuhonokie Ekero nyeki hau wenyitere Ekero nyeki nyano narotekewe Ekero nyeki mwathanya kuhonokie Kende kwihonia mwathani na kere kuhonokie Ekero nyeki mwathanya kuhonokie Ekero nyeki mwathanya kuhonokie Tere warwara na wahoto tiga kuoyaro nyeki Ekero nyeki mwathanya kuhonokie Kairo Ngai nomwete na niego kuhonokia Ekero nyeki mwathanya kuhonokie Ekero nyeki hau wenyitere Ekero nyeki nyano narotekewe Ekero nyeki mwathanya kuhonokie Ekero nyeki hau wenyitere Ekero nyeki nyano narotekewe Ekero nyeki mwathanya kuhonokie mwathanya kuhonokie Ngai no muhoe wendo wanyu thereme Ekero nyeki mwathanya kuhonokie Nawe muthuri tiga kuoyaro nyeki negwo wendo Ekero nyeki mwathanya kuhonokie Ngai no muhoe wendo wanyu thereme Ekero nyeki mwathanya kuhonokie Ekero nyeki
Rekero nyeki mwathani akuhonokie. Rekero nyeki hau wenyitĩrĩire. Rekero nyeki nando na gũtuĩke we. Rekero nyeki mwathani akuhonokie. Rekero nyeki mwathani akuhonokie. Wĩhoke Ngai na ũmũtĩĩe na nĩũgũtaria mothe. Rekero nyeki mwathani akuhonokie. Wĩ mũtongoria tiga kuoya nyeki nĩguo wendwo. Rekero nyeki mwathani akuhonokie. Wĩhoke Ngai na ũmũhooe nĩgũkũhotanĩra. Rekero nyeki mwathani akuhonokie. Rekero nyeki mwathani akuhonokie. Rekero nyeki hau wenyitĩrĩire. Rekero nyeki nando na rũtuĩke we. Rekero nyeki mwathani akuhonokie. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua o kũrĩa guothe ũngĩkorwo. Gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Shua thaa 11 ya hwaĩ-inĩ. Twambe tũigue matemo tũcokererie na tabarĩra ya Shua ikĩreka rĩa kĩhonoko Wednesday. Gũkũ nĩ kwa Inoro thaa 11. Inoro hwaĩ-inĩ. Thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Atongoria na mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru nĩmekĩrĩire nganja kĩama gĩa PPK kĩrĩa mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro araingĩrire. Moigĩte hararĩ na bata mũmbunge ũcio kwĩgiritania na imwe cia ciama iria ikoretwo kĩrĩma-inĩ handũ-inĩ ha kũingĩra kĩama gĩtarĩ na ngumo ĩyo nene. Matarĩirie kũrugũrio gwa ciama nyingĩ kĩrĩma-inĩ kwaya kwerekeria gĩtaro kĩu kwamũkwo nĩ icigo ingĩ na kũgayania kura ta ũrĩa kwarĩ mwaka-inĩ wa 1992. Robert Wamaina nĩwe waranĩirie nao. Kwandĩkithio na kũrugũrio gwa kĩama kĩerũ kĩrĩa mũmbunge wa Kiharu aingĩrĩte gĩa People's Party nĩ ndama njerũ ĩrĩa rĩu ĩtũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP gũkũ Nakuru. MCA wa ward ya Rare Philip Wanjohi no ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge Njoro na kĩama kĩa DCP akiuga ĩno nĩ ndama njerũ ĩrĩa President William Ruto akungĩirie mũingĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩguo kũgayũkania mũingĩ na ciama na gũcoka gũkahotana ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. Ndindi Nyoro gũka na kĩama gĩake nĩ njĩra ĩmwe ya kũgayania kura cia Mount Kenya, nĩ njĩra ĩmwe ya kũgayania kura cia Mũgĩkũyũ na hatirĩ tofauti ũguo Ndindi Nyoro arekire na ũrĩa rũkwareka. Rũkwarageria kũgayania Mount Kenya East na Mount Kenya West na nĩtũregete target itũ nĩ ĩmwe, bad governance ya thirikari ya Ruto. No tũrauga atĩrĩrĩ, one party, one mountain, one leader. Kũringana na Isaac Wahome Jambo Kenya ũrĩa ũrikĩte kĩharo-inĩ kũmatha gĩturwa kĩa mũmbunge gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati na kĩama kĩa DCP. Augĩte ikinya rĩrĩ rĩa Ndindi Nyoro rĩbatiĩ kũiyũkio na ũcuke mũnene, akiuga ĩno nĩ njama yahũthĩkire mwaka-inĩ wa 1992
92 nĩ thirikari ya mũtigairĩ President Daniel Moi na akĩhotana ithurano-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 33% o rĩrĩ mwaho wa mũng'ethanĩro warĩ na kura makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60%. Nĩ wega bũrũri wothe ũmenye ona Inooro rĩmenye atĩ kĩrĩma kĩrĩ gĩothe na Naikuru 70% nĩ kĩrĩma. Tũtirĩ na ciama nyingĩ, ithuĩ twĩ thutha wa kĩama kĩa DCP. Nĩguo nĩ tũraigua nĩ kũrĩ ciama iria yumĩria ta gĩkĩ kĩrĩa yumĩririe People's Party. Nĩ ithuĩ nĩ tũrenda gwĩciria ciothe mwerekerano ũrĩa tũronirio mũthenya ũngĩ nĩ gĩthurano gĩa Karau atĩ DCP ĩranengerirwo 86%. Kĩama kĩrĩa kĩrabuatire nĩ Kahuru Baro, na Kahuru Baro hĩndĩ ĩyo karahũthĩrĩte 1.5 billion. Koguo ona kũngĩitwo mbeca cihana atĩa gũtirĩ gũcenjia, tũracenjia kĩama. Mũingĩ na atongoria gũkũ Naikuru makiuga Ndĩndĩ ndabatiĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩ thirikari kũgayũkania mũingĩ na kĩama kĩerũ, na kĩrĩa araingĩrire handũ-inĩ hoguo aingĩre ciama-inĩ nene iria irĩkĩtie kwĩyaka na kũiyũkio nĩ mũingĩ gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Njĩtagwo Njora Mũnjigũ na Kenya Njui. Ndirona hena impact yothe tondũ matua nĩ tũtuĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo tũkĩona. Koguo ithuĩ tũrauga no mathondeke o wĩingĩ ũrĩa mangĩhota, no matua me ngoro-inĩ citũ na nĩ democracy na mendie cera ciao. Amarĩtwa njĩtagwo Nduati Marĩ Njoroge. Ciama ici nini cikorwo ciĩ rungu wa kĩama gĩkĩ gitũ kĩnene kĩa DCP. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ manyitĩte mbaru mbara ya kwĩhĩtana na ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũruithia mwana wa mũirĩtu. Mathingatĩte aruna ao matũũra-inĩ marĩa mũtugo ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere kwarahũka na gũteithĩrĩria harĩ mbara ya kũhukia. Hamwe na ũguo no makinyĩrĩirie bata wa honge cia thirikari gũtabania mathomo matũũra-inĩ ma kuonithia mũingĩ mogwati marĩa mokanagia na ũndũire ũcio. Kuma kũrĩa ũkabi-inĩ Lea Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Mbeũ njĩthĩ kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ mokĩte hamwe harĩ gũtwarithia na mbere kambĩini ya gũthomithia mũingĩ matũũra-inĩ harĩ kũhukia ciĩko cia ũruithia wa airĩtu, ihiko cia tene gatagatĩ-inĩ ga ciĩko ingĩ iria ihĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Kũhetũkĩra mũbango wa Future for Binti, mbeũ njĩthĩ aya magĩtarĩria mĩhĩnga ĩrĩa macemanagia nayo harĩ kũheana kĩhonia kĩa maũndũ maya. Haijalishi umetoka upande gani wa Kenya, ijalishi wewe ni nani, sisi wote tunapigana kuhakikisha kwamba ukeketaji imeisha katika jamii ambazo tunatoka. Ikiwa wewe ni Masai, Mbora na Mkikuyu, sisi sote tunapigana na jambo moja ambayo ni ukeketaji kwa wasichana. Na jambo ambalo ningependa kuhimiza vijana ama wasichana ambao wako huko nje ni ya kwamba sisi tunaweza. Na nimekuja kugundua mashida ambayo wasichana wanapitia kila siku katika jimbo langu na katika jamii yangu. Kwa hivyo nimesimama kidete na kuaga ya kwamba nitahakikisha kwamba ukeketaji wa wasichana katika jamii yangu itakuja kuisha. Na nina imani ya kwamba katika siku ambazo zinafuata tutaweza kuhakikisha kwamba ukeketaji wa wasichana itakuwa jambo la kupitwa na wakati. Atafania a kambĩini ĩno makiuga mogarũrũku matingĩonekana angĩkorwo mbeũ njĩthĩ matikũheo kanya harĩ kũheana mwerekera wa kũng'ethanĩra na ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda. We've just brought them here together from across 10 counties where we are targeting our programming so that they come together and share the perspectives towards ending FGM and child marriage as they have and enjoy music but also engage and share together. And so they're participating in these engagements that bring young people together towards ending FGM. We want to protect our future and we know that the young people can end FGM in their generation. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, rĩtana rĩgĩikio rĩa kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa nenda o hamwe na mĩtambo ya kĩrĩu harĩ gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ aingĩ makĩria. Future for Binti is creating a space where young women are heard, supported and given opportunity to lead. And so my message to every youth here outside or to every young person here outside is that don't underestimate the power of your voice. Usikufe moyo kwa sababu unamtetea msichana ambaye yuko kule mashinani, ambaye yuko kule ndani karibu na boda ambako wazazi wake wanaweza wakamtorosha asiweze kufuata sheria ya Kikenya. Kwa hivyo mimi nawaomba vijana wenzangu tushikane mkono, tuhakikishe kila msichana anaweza kuishi maisha yake bila dhulma yoyote. Gerifo tera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩarie. Thaa 11 rahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũrũka na matemo mangĩ wona ciehanda thĩna cara gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Konoko Wednesday. Tugishua. Round 2. Mugambo wa murimi. Matho maria magiriire ma kahua niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahua maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahua no guo koragwo na thina thiini wa Kenya. Kahua gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahua twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiotaga kuona mbeca ichwiria nene muno thiini wa kahua no icio ya thoko na gutikario ndungi kahua kangiriho kuma 150 ibariti menyo mai ni kwimunyenge imunya timu tangenda kulema kahua ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 rũcinĩ na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Nĩ wĩharĩirie kũgacĩrithia rũciũ rwaku na kothi cia moko. Amũkĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ thukuru-inĩ wa Kiambu National Polytechnic ĩrĩa nĩ TVET ĩtongoretie harĩ kũheana kothi cia moko iria irakũhe mĩeke mĩingĩ ya kwandĩkwo wĩra, kwambĩrĩria biacara yaku kĩũmbe ona kana kuongerera mathomo maku makĩria. Kwĩna kothi cia arutwo arĩa manyitire grade ya kuma C plane nginya D plane gũthiĩ na thĩ. Wĩyandĩkithie wĩke kothi cia Applied Science, Engineering, Business, ICT, Hospitality, Fashion Design na ingĩ nyingĩ. Arutwo nĩ maraheo ngombo cia HELB, TVET scholarships na kĩgĩna kĩa bursary. September 2026 intake nĩ irathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria cera Kiambu National Polytechnic nĩyo KINAP ũmũthĩ kana website ya www.kiambupoly.ac.ke kana ũhũre 0727807713 kana 0734207663. Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Icenio ria thogori. Tukimurika thogori na njira nyandandũku uthereme biacara-inĩ yaku. Ndĩrakũithia mũthikĩrĩria wa ceceni yaku ĩna we Inooro FM ngĩhoka no watindia wega. Niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Ithaa nĩ rĩa gũcenia thogori na mũthenya wa mũthĩ ngwenda tũranie kĩũria gĩkĩ kĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa waigua biacara ya gwetwo rĩ, hihi meciria maku mokaga ha kana ikonomi rĩa bũrũri rĩa gwetwo rĩ? Waya gũkorwo rĩmwe arĩa mang'etagia Nairobi, Mombasa, kũndũ kũrĩa kwĩna maganda manene na kũrĩa kwĩna mawabici manene. Ũgeciria noyo ikonomi ĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ngwenda ngũcokie meciria harĩ economy ĩngĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩgatwarithio na njĩra njega mũno ĩrĩa ĩtagwo Kenya's rural economy. Na ĩno ndĩkoragwo rĩu ĩrĩa ũrĩa twamĩũĩ tene atĩ nĩ kũhanda mbembe ikagethwo igathiĩ kwendia karia thĩinĩ wa thoko ĩrĩa ĩ hakuhĩ biacara ĩgathirĩra hau. Aca rĩu andũ nĩ mokĩrĩte na makarahũka mũno igũrũ rĩgiĩ value addition, aggregation, ũguo nĩ ta kuga indo ikarehwo handũ hamwe. Nĩ ũhoro wĩgiĩ technology, energy na motungata marĩa mangĩ makorwo makĩheanwo mangĩtũma mataũni marĩa tuoĩ tene matuĩke mataũni mena thũgũrĩ nene mũno iratwarithio na mbere. Ũngĩrora ndari cia mwaka mũthiru kũratuĩka kĩndũ gĩetwo agriculture, forestry na fishing iratuĩka nĩcio ciaciarĩire ikonomi rĩa bũrũri mbeca gĩcunjĩ kĩa 20% na ĩgĩkorwo ĩkĩringithanio na mwaka mũthiru nĩ ĩrakũria na gĩcunjĩ gĩa 3.1%. Na njĩra nguhĩ andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona makoragwo makĩona ũboco wao wa mũthenya mũno kumana na kĩndũ gĩtagwo ngirigaca. Tũrĩ kũgweta ũguo rĩ, tũraria ũhoro wa maũndũ marĩkũ? Nĩ value addition, tondũ rĩu ti rĩrĩa twagethaga indo tũkendia o ũrĩa twaciruta mũgũnda. Iria nĩ rĩratuoyo gati kana cheese kana mara, matunda magathondekwo juice kana makomithio, mĩanga ĩgathĩo ĩgatuĩka mũtu, waru igathondekwo crisps, kĩndũ gĩgwĩtwo herbs igatuĩka onacio nĩ ciomithio na ciakĩrwo packaging-inĩ, kahũa nĩ karakarangĩrwo icagi-inĩ na macani na macadamia na igatuĩka nĩ ciathondeka mbeca ona nyingĩ makĩria thĩinĩ wa iganda iria irathiĩ ikĩonekaga igĩakwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya mũno kũrĩa matũũra-inĩ. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩ maũndũ maya marahota gũkorwo magĩkwo tondũ andũ arĩa marahota gũkorwo magĩproduce na njĩra nini indo icio nĩ marahota gũkorwo makĩkinyũkia ikinya rĩngĩ rĩmwe ta ũrĩa matũire mekĩte mĩaka ĩyothe na gũtigĩrĩra atĩ thoko ona ciatua nĩ iracokanĩrĩrwo rĩu gũgĩka thũgũrĩ ya iga igũrũ gũkĩra ĩrĩa yanekwo na hau kabere. Teciria ũhoro wa mahiũ, tene tũraragia ũhoro wa mahiũ no kũrĩa kũrarĩmwo rĩu iria rĩrarĩmwo na njĩra ya igũrũ, ng'ombe taguo cia nyama, mbũri, kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ondu ona ngũkũ, njũa na indo ici ciothe igakorwo nĩ irathiĩ ikĩongagĩrĩra opportunity cia iga igũrũ. Na rĩrĩa weciria ũhoro wa mahiũ ũririkane gũtaranĩria ũhoro wa kambuni nyingĩ mũno iria irahingũra cia kwendia irio cia mahiũ, andũ arĩa makorwo makĩheana mbegũ nĩo veterinary na motungata mothe ma veterinary, ithimĩro nyingĩ mũno cia kĩndũ gĩgwĩtwo iria, kũrĩa gũgũkorwo gũkĩigwo macini cia kũhehia, kwĩna slaughterhouse ona kũrĩa andũ marathiĩ magathondeka masausage na magaprocess nyama magacoka magatigwo nĩ mendia njũa. Ũndũ ũcio ũgatũma ona thoko nyingĩ igakorwo igĩcokanĩrĩra
ngucanĩrio cia mahiũ ũndũ ũcio ũgatũma biacara ĩno ĩtuĩke nĩ yagĩrĩra mũno makĩria. Kũrĩ na mũbango wa thirikari ya Kenya ũretwo KJET ũrĩa ũkoretwo ũkĩrora mũno mwena wĩgiĩ value addition na value chain mwena-inĩ wĩgiĩ livestock na ũrĩa ũngĩtuĩka nĩ ũgũthondekera Akenya aingĩ mũno mawĩra mangĩhota gũkorwo makĩmateithia. Teciria ũhoro wa service economy. Kũu nĩgetha ng'ombe endio nĩ gũkorwo ũkĩrĩ motungata ma mobile money services, cyber services. Andũ nĩ marwaraga na to nginya mathiĩ mataũni manene, pharmacy nĩ ciacokire icagi-inĩ. Nĩ kũrĩ na saloon, nĩ kũrĩ na hardware, nĩ kũrĩ na agrovet na nĩ kũrĩ na makanika marĩ o kũu. Ona rĩu andũ arĩa magĩthire ndũnyũ icio no nginya marĩe, koguo kwĩna mĩkawa. Ũhoro wĩgiĩ transport na accommodation o nginyanagia handũ andũ mangĩina rumba nĩ maũndũ marathiĩ makĩonekana magĩkũra mũno kũrĩa icagi-inĩ mũgarũ na ũrĩa tuwe na hau kabere. Na tũkĩaria ũhoro wa digital ndũkagereria atĩ gĩcagi-inĩ kwa andũ matigĩtwo na thutha. Andũ mena smartphone na connection ĩrĩa ĩkĩtwo ya internet ĩgakorwo ĩgĩteithĩrĩria mũno mũrĩmi, ona nĩ arahota kwĩyũrĩria rĩera rĩgakorwo rĩhana atĩa, mathogora maikaire atĩa, digital payments ngũcihũthĩra na njĩra ĩrĩkũ. Ona advice kũgerera thimũ yake nĩ ekũhota gũkorwo agĩka maũndũ ta macio. Ona andũ arĩa nao makorwo makĩdesign indo cia gwĩka branding mahota gũkorwo makĩona kanya. Ndũgecirie ũhoro wa maĩ na ũhoro wa gũthondeka mahinya ma kũgerera maĩ ta kũhũthĩra indo ingĩ ta solar. Maya nĩ maũndũ marathiĩ makĩgacĩrithagia ũthii wa na mbere na uchumi wa kũrĩa icagi-inĩ, tondũ rĩu andũ nĩ mararĩma na makarĩma na njĩra cia kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩmaka. Ndũkariganĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ thamaki na thũgũrĩ ĩrĩa yothe ĩkoragwo ĩkĩrĩho gatagatĩ-inĩ ga thamaki na maũndũ marĩa mangĩ mothe maringaine na ũrĩmi wa thamaki. No tũkĩrĩ haha tũkĩũrania atĩrĩrĩ, hihi rĩ nĩkĩ kĩngĩthũkia wĩra ũyũ tuĩke atĩ ndũrakorwo ũkĩrutĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Wĩtagwo fragmentation, tondũ mũrĩmi ũmwe kĩrĩa produce nĩ kĩnini mũno, koguo nake turĩnda ũrĩa ũngĩ nake ũrĩa ũka kũgũra tarĩ o matharau, na rĩu ningĩ ũkona processor ndangĩkĩhota gũkorwo akĩona volumes cia kũigana thĩinĩ wa gĩcagi kĩmwe, nake operator wa transport agakorwo rĩngĩ atarĩ efficient. Koguo the waigua kwĩna mathĩna, kwĩna mweke ũngĩhota gũkorwo ũkĩigithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na tondũ thirikari kũgerera KJET program nĩ ĩretĩkĩra gũkorwo ĩgĩsupport ũndũ o wothe ũrarehe value chain, gũkorwo igĩtuĩka nĩ ciraruta wĩra na njĩra njega mwena-inĩ wĩgiĩ iria, kahũa, macani, kĩndũ gĩgwĩtwo njũa, o nginyanagia maguta, ũhoro wĩgiĩ textiles, construction na minerals na blue economy. Ũrabatara kũũria kĩũria kĩmwe wĩ mũndũ wĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ nĩgetha nawe tuĩke nĩ wagunĩka na uchumi mũnene mũno ũrathiĩ na mbere. Tiga kũũria kĩrĩa gĩtũire kĩũrio niĩ ngũrĩma kĩ, niĩ ngũrehe kĩ. Ũria atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka mũndũ ũyũ warĩma kana wahota gũkorwo akĩrehe mũtaratara o wothe na mũndũ ũrĩa ũrĩhũthĩra rĩ, nĩkĩ ingĩka gĩtagatĩ-inĩ kĩu ũguo? Tondũ handũ hau hena mbia na no kuoneke mbeca thĩinĩ wa kũrogota grading, storing, processing, packaging, ona ũhoro wĩgiĩ transporting na marketing, tondũ nĩ maũndũ marĩa marabatarania mũno mangĩhota gũkorwo magĩciria. Kuguo turaiga atĩa? Turaiga thũgũrĩ ĩrĩa nene rĩu to nginya ũmĩone ma shopping mall-inĩ marĩa me Nairobi. Yaya gũkorwo ũgũteithĩkĩra kũrĩa icagi-inĩ kũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩturn production to organized business. Na economy rĩa gĩcagi rĩtirĩ hĩndĩ rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ rĩthirĩrĩkĩire, nĩ hĩndĩ rorete kwambĩrĩria kũgĩa na mwerekera mwerũ. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki, na no tũracenia thũgũrĩ. Icenio rĩa thũgũrĩ, tukimurika thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM, ceceni yakwe. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Cũa rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa.
tugicua cua Mwetigari Jehova niwe ngatho kono. Asante sana. Really. Nirwo rwaine irwa riri. Amukuru hedi yao ya confirmation. Oh, riri mulali ku Sunday. Muthenya twali ku Sunday. Okay. Kuria PCA Murengeti. Oh, yes. Bana nirwo maine irwo ni choir ya kanitha ucio. They had a fantastic choir. Ni matuinire nyimbo njega muno nginya cia Gikatoliki. I was surprised. PCA thiku ici na nyimbo cia Gikatoliki. Ni riri ni ku embrace good message. No, they sang very good songs. If it is a good message, then it should be embraced. It should be embraced. Le macokire makeina atiriri. Kuria udutite ni kuraya. Ni thengio Ngai rina gate. Andutite kuraya mwathani. Wana. Ngigakinya. Araya kagocaga Jehova. Kana riga. Katia tondu ciugo cia kanua. Eitira igana i. Tiru. Tiru. That you ni agi Gatoliki. Nane mane na andu marahurwo. Gabono. Tasia uigwe. Tasia. Ane. Kuria udutite ne kuraya. Edo Narunyita. Thank you, mother, thank you. Uruginya ru maruinire ko. No ruri rwari na rwakuite ndumiriri ri. Ni rwa mundu gwitwo Mary Mbugua. Oh yes. Mutumia Ngatha. Ni rwa rwakuite Buritha hindi yo. Etagwo Honorable Mary Mbugua. Na makigeithike muno. Ni ari mubunge mutumia wa andu akuria gwitagwo Naikuru. Ni ari mubunge mutumia wa mbere. Andu akuria gwitagwo Nakuru. All right. Bana. Iure. Yekwira ni ngui ko horo wa mutamaki. Njira no kuhande to kabaira uhete cia mutamaki ri. Kenyambe ngugeithie ngeithi cia haha. Ni ciuke. Cia kuma kwa kikosi kinene gitagwo Metro Events. Metro Events na manjirite mena nguire yakuire ndakwira ndeto ciao. Arendekirite nguo ya Onjiru. Ndukire. Ina mundu itawo Wacira ni akihike. Aria Wacira tukuonania nake ni egwika atia. Mwende minyota ile ota uria thwarige nyota gira ithima cia mai. Ni ekumiha. Ni akoha. Ja ngugeithie mena andu akuria gwitagwo Metro Events. Matongoretwe ni Gracie. Gracie ni kwari director. Na mundu gwitagwo Boro Selector Kevo. Mundu gwitagwo Wore. Mundu gwitagwo Wainaina Magothe Dan Munyua. Ajabe gitagwo Mustafa. Wote wasalimike. Wote wamesema kusalimia sana. Salimika. Na hari jabe gitagwo Njoroge mekaniki. Imite kuria gwitagwo Muranga Kigumo. Mundu gwitagwo Githembe. Githembe ni kwa mundu gwitwo Makungu. Githembe. Jesi kuria gwitagwo Githembe geithike muno. Orehu. Ageithio ni mundu gwitagwo Steve Touch. Ageithio ni mudenge gwitagwo Lucy Mwangi. Anasema kusabahi kweli. Nimesabahika kweli. Ageithio tugetagwo Mary Maria. Akoragwo kuria kundu gwitagwo Jeddah. Bana. Jeddah ikuria gugwitwo Saudi. Ajira ngugeithia muno. Ageithio ni mundu gwitwo Esther Karanja kutoka kwa Cairo. Acoka ageithio ni mundu gwitwo Gitawa Oli Magogo. Aruga ngugeithie mena gaceri gake. Ndageithika muno. Ni wageithio. Ni mundu gwitwo Ogaceri by the way. Gaceri Gagitau. Acha. Kangi. Gaceri ri ta Lydia Jerry. Lydia Jerry ri twathakaga nake wanaruona.
uria wari mutumia wakwa you can now watch Wanaruona hĩndĩ ri on views sasa etagwo Lydia Njeri wa Mwangi na nĩ ara na andũ mamwe gaceri ka uniform atumaga uniform horo nene hani uria gugwitwo na nĩ ararugama MCA Kameno ward Kameno gaga tundu ile gatundu Kameno aca kiana wa Thika Makongeni ni Kameno ward gatundu ni Karimino Kameno ni makongo exactly ndamugeithia so riu ri ni ugo geithio muno ndamugeithia agakigeithia andu akuria Kameno ward agakinjira atiri na tondu wari muthuri wakwa wa wira ndai muthuri wake wa wira riu tugigithaka mithako ya ngereka atumaga itonyo riu atumaga uniform kuuka ni oikaine muno tondu nuona ni mundu ra interact na aciari na ciana ri ni ukumenyeka muno. That is actually right. So she says hi. I say hi. Na tugakiuga Ngai akihingie meririria ma ngoro yake. We pray for her. Mundu wothe wanahutania na ceceni hakuhi nawe ri kaingĩ ndoragira. She's a good actress. We used to work together. Ndageithia gaceri. Riu ri oka ni ndakuhe uhoro wa miaka 400 gatagati ka Jesu Kristo na munabii wa muisho 400 years of silence. Ndakwira ni kuri ibuku ria ndikirwo there is a name you used to call that space. Itagwo riri karitwa witaga space ka ukia hugatagati gaka kiria Ngai akirite ni gukwira haha Ngai akirite hetagwo atia no ni kuri o maundu mathiaga na mbere maria mandikirwo no matiari na ungai muingi no mari na ungai no tondu gutiri mundu augaga ni Ngai ureka ri andu aya matiari na understanding ati ni kuri andu makiaragia so ni moka ni manyitwo migwate kana ni matahwo bururi wayo ni watwika captured riu no wanyitwo wekirwo riu watho-ini wa mundu gwitwo Antiochus 4 the Ephenius auga atiriri number 1 wa mbere gutire mundu omwoguo urikoragwo na ibuku rigwitwo Torah. Number 2 gutire kurua uti mundu ukurua guku andu maikare uguo andu maikare uguo mari ihe ginya andu anene ni ihe na wone ko uhana ugithita kiumiri ni atumaga jeshi yakora ni uraruire we uratembe uguo niki ndathie wega tengera kibia ndimotutha na bori ko utithetwo ko uthetwo na goko gwito Rinama. Asia. Asia tuone. Asa jolo. Asa ni kwa dia ihe. Aneho, oka. Riu ri Antiochus niwe wauga maundu mariku? Maundu macio. Auga gutiri kuhoya. Na gutire ku observe muthenya wa thabatu andu marutithio wira agicoka agithie Monday to Monday agicoka agithie kuria ihoero ria Jerusalem agithie akiruta indo iria ciothe ciari ku ciariri iria ciekiraga the temple riri agicicenjania na tukaitwa mihianano na akira andu mahoyage mihianano ni Antioch kureko ni Antioch ni mundu uretwo uria uyu uretwo Antiochus exactly Ephenius Antiochus 4 ndo igwaga Jesu anyaririo hindi ya Pontius Pilate aya moka thutha no Antiochus ri niwe wari mbere yao muthenya umwe ri agiukira rucini aikora muthuri wetagwo Steve Tachiaro igatiriri ati that period ihinda riu turario horo ario ri ritagwo yanyandikira ati na ni ndona taroma riga ati itagwo intertestamental nothing much happened there were happenings no gutiri mundu watindanagira ibuku riri ni intertestamental riri riu riraguthomera ria Maccabees riu ri Antiochus muthenya umwe agiukira agithie agikora mwarimu wetagwo Eliaza wari mwarimu wa kirira athomithanagia maandiko akira Eliaza riu yo gwika oguo ni ukuria ngurwe it is against the Jews even before ngurwe cikastitwo ni muru wa mundu Jews matikuriaga maragikastire ngurwe muthenya ungi
Kuguo na matikuriaga anyway. Kai Jesu ikageria ngurwe kiria tondu ati ni irio athukia. Aca atakiri no na cia na akiri kurigwa rigagwo. Ici ciana ni cia kinyingi u iratuteithia naki. So nikio wonaga cia thira na utiri mundu wa complain. So Jews were not eating pork even before. Okay. Atiariaga. Riure akira Eliaza no nginya uri ngurwe. Eliaza akiuga ndiruma. Ni ukuria. Ni ukuria. Ni ukuria ndikuria. Eliaza akigirwo. Agioka akigwo haha aratari-ini ya ngai cia mehia kiuga ndakuhe ndagika 5 karotho wa mbiri akiro ndakuhe ndagika ici 5 ngukore na thani ya ngurwe ngukore umbeirwo wega na no mundu ukurita andu mari mwena uria wa Antiochus ri magioka makira mwarimu Elieza atiriri mwarimu ikoguo reke tugucenjanirie ngurwe na kaburi kanoru urie kaburi kanoru no ari tumere ni ngurwe urarega akiuga aca inywe ni inywe ndehithai ngai kuu ni gupretend ndikuria nginya kaburi kau na ngumwa ndikuria ngurwe ndigukaria nginya kau kanoru acere makaburi tegukurutira hangi kiri gwaja uriwe wari mukuru Eliaza uke tukurutire giciri ndureke tukurutire giciri na kiamburi na kia ngurwe kunora no kuria kumwe Nditiruma urakiaga gukiria nikio gugikua muthe atiriri reke thinekane itagiririo kurua girondi gutauma tora riu ningi ntirume pok ndikuhia keri ndiria kiagara riu na ndakwira atiriri Eliaza ndarire onehu ndagika 2 ucio mutwe aya wow wa Eliaza akirengwo kiongo uhoro ucio githira Eliaza agikua muthenya uyu ngiri Antiochus akiuga ni ndona ni murarega kuria ngurwe riu mukuria kia hinya kora mutimio haria na twana twake mugwa ni guthoreka pati ya kuria ngurwe mumenye mutimio etagwo Solomoni ari ari na ihe mugwa Solomonia agikara agikorwo ni jeshi ino akorwo ni jeshi ino ekimwira atiri no nginya urie ngurwe akore ni ukuruma mama agita kihi yake kiria kinene ni ukuria ngurwe akore ni ukuruma mamu ni ndire ya ngurwe riu ni son the eldest son ni biorerwo ni akuria ngurwe akore ni ukuruma bwana akiuga ndiruma ndingiria ndingiria muthamaki agiathana nigetha etikie ni akuria ona akonda kumeria ri murute irurimi kai mwagira futhi ati atari mukigu rurimi anyitio tarwa ng'ombe tondu ng'ombe nyitagwo rurimi ukarorio mwena igakundio dawa ya mucuba ukirutero haria ndu mundu angirutwo rurimi ndangiamba gukua arikwa ni bleeding na umenya ndangiuragwo ni huni to ni ameria of all other things rugiragwo ni huni ati ni ngaragu uka rutwo rurimi nwaroria atiri ni ukuria ngurwe ndu na rurimi riu ni kung'otha kainainia mutwe ukuria ngurwe we ni gero iga ndio na ndi ngurwe merie naki aya ni guthirwo ngurwe we ni ukumeria ithi tiriri ta muige haha ahonjwo ni munene wa mbiraru haya gakurwe gaka kareke muico ria ri karia ni tubaru ha hena gakurwe gathie na mama ni maguta ma ngurwe ni ukuria karia gachoma uguo ni kuga atia ndikuria nginya kau gathio na karia gachoma haya ukunywa maguta maya uguo naguo ni kuga atia kunywa maguta ma ngurwe ngaga muoyo ni utari rurimi ndwe niguo ciugo ciumaga riu ri haya uyu ri mundu ugwitwa Antiochus ariho akiuga tari thiei murehe rugio ruria turugaga nario chabaci gwenda atia nawe
No, the story is in the Bible, by the way. It is a story in the Bible. Go and check Maccabees chapter 7. This ordinary Bible. Asha, the Deuterocanonical Bible. Iria ina Torah, Siraki na Maccabees. Ni ukoruona. Yogwicire ya Catholic niri tumaundu tu ta Siraki niri obvious. Riu ni ukumiona Makabi mugwanja muhari wa mbere guthi uguo. Thii murehe rugio. Na wakagia mwaki. Ni rugio no rugio rugi rurugaga riri kiwaru. Ake waru na mugio. Rugio rwithithi. Kiwaru rwajua kari. Rwajua kari. Kiwaru. Kamugio. Na kamugarulo na tumara kwa ubali. Na kumeiso inere. Rugio ruko kumeiso inere. Ukorugirwo kaguku. Kaguku. Kanyama keta kaguku ni ane ka. Kawaru kagoka wega na gikombe. Kawaru kai. Kaundo hau aya. Kawaru ni ungithina meri ndungiuma hau. Nako kanyama gatie na gorire hau. Kena wathiragirio ri. Kamuicio ri. Ugithi. Wabe woje mbere we. Kwanza nĩaga kũheana stage. No akunyitire guo stage. Akuria kĩngĩ. Makimenyaga. Avule ukona thesa tumara tugaikia tumaĩ. Agona wetia kawaru ri. Kĩndigĩrie tumara twa thate. Ni akũiguagira tha. Ukona gũtinĩria gatũngũ kane. Agĩkĩra hau kawaru. Nĩ wategwo. Rĩu kĩwaru kĩnambe ũcokerio stage. Uriona mi ugathiugira ugikira mukira uri waru indi ndungiaga mundu muyaine ukumugira uhoro githia orale ukwaria uri mukira uri riu rugio rugitio taru riu ndirenda mwike atiriri mwanake oni arega kuria ngurwe inywe aria nyina ni murona murwa nyukwa ndari na rurimi na ni aregire kuria ngurwe riu gwika oguo reke ndimuhingure mutwe akigambio haha askaro chwa na ruhiyo nona gaka gaskaro ka iguru gakiigirirwo rugio-ini agicoka akio wari wothe rugio-ini akihia ni mundu akihia ri wothe riu ciana ciao ni iroria ati tuburatha twake tutu tungi tutandatu ni muona uria muru wanyu kwekwo inyuothe mugwikwo uguo nao magathie na mbere na kumwira matikuria ni tondu ni against the rock na magagiikagia tugo wakeri akioywo oguo rurimi na akirenganio akigirirwo rugio-ini riu to marakionoria nyama wa gatatu magithi uguo nginya nyina niwe warigirie kahiga ka muico nyina atanoragwo ni koriria atiriri riu handu hatukuherithie weka uguo wona wetikira kuria ngurwe ri ni tugukuhe nginya utonga muingi na urikaraga kuria thingira wa iregi akikona guo ndikwenda ona kindikwenda no ngurwe ndiruma agikihihio na niona kona ukanyau tata muthi uyu ati negwo rurimi na hagirwo ona kanyau ni ngukirira wega itai na stress one mundu wanyu wa mbere fatane ga firifiri ninge mero ada one condition kanyamu ati kamutwe ya kanyau kau keherio gatika njirie ngoro no kanyau gaka kangi mureke kahie komagare undu gagutwika ka crunch ndiretha kire ingiaga kuria aya ndiretha kire ingiaga kuria nga it's all about faith riu ri ucio gigithiro guo then he became notorious twakinya atiriri kimwana kia muico gikirwo tiga riu kuria ona ukuheo tonga no rikaraga kuria gikiuga ndikwenda nyinoka nyino nake oguo othe makiuragwo ungienda gwetha story yo ni ukumiona thiini wa ibuku ria Maccabees mugwanja I think from verse 1 uthina ko ubere another day Antiochus ndokire atumire mundu wake akimwona uthi kuria Jerusalemu uthie urikithie andu kindu gigwitwo ngurwe okari etiri andu king'ang'a-ini akimera riu no nginya murie ngurwe kana mukue andu makiambiria uria ari kaundu ngurwe irecagwo guo na muti
ugoka umiriire kanua igacoka gataganio utumoko igataganio kaje guthiuruko afu ikaga guka brush na tumaguta ndona no guturika ndona yo onore wa muthemba tocio ndukiagiriirwo ni runo no rikoru maugire matiruma kade mweri ni to marake ngungwana turenda omwe tu arie arugamiriria yangi tumenye inyuothe ni muriri yake ngurwe kade mwe kiuga hagira kaide murire ngukaruma yendeke moda akorwo kau ndegekirwo riko riu nego hutia ikiumira ikiruga haria mbere podium inde nuona haria yatheceirwo gakorwo uguo inengererio uguo atika kuonja haumirire muthuri wetagwo Mathias agethi akirenga kande yo yendaga kuria ngurwe mutwe akimiuraga na akiuraga uria wamarithagia ngurwe muheani mutugani acio theru mari hau maheana ngurwe akimoraga agicoka akianirira riu hatiri undungi riu ni tuthiei githaka twiharirie kuhurana na mundu ugwitwo Antiochus ni okire muno riu ni oka muno Antiochus riu ni revolution ya ngurwe iyo niyo anti pork revolution anti pork anti circumcision tondu haho ao wothe maraugatia ru ni magiririo anga itali nie na menye ithwe turi iheto kurwara mahiga tari wa bere nina machungu mingi sana umene athuri ya kindu miaka riri roigwa ni miaka mingi mataruite riu ni athuri ya kindu miaka 70 tondu tari uri ari mwarimu Elieza akwiria wa 90 riu umenye mitugo ri ni andu oania ni aru miaririe na mikire ya maundu no matingirita athuri he wenzangu tai Antiochus nioka muno first of all yenda kuga ega tawega nie ndurite na thoni tondu ndagutha mutumia anjira ngutha ringi kihi akiuga riu ni hindi mundu wothe ukwenda tugie na kindu gitagwo Maccabean revolt niho yaumire ni hindi no ya Maccabees muyazaniro wa Maccabi actually it was a guerrilla war yakabara taka kimau so magikura kuma hau makimenya riu turi kuraga jeshi cia mundu uyu ugwitwo Antiochus riu na ithuĩ ni tukuragwo so mathire kindu gigwitwo kuria miti iguru irema-ini riu mehithaga kuu mbara ikiringanwo mundu ugwitwo Mathias riu miokire agiuka akihotererio muno akioya ihi ciake agiciehitithia mbara ino ndigutiganwo so kihikiria kiari giake gikuru ri gietagwo the hammer nirio ritwa riria giatwitwo abotige ndatiga hena handu haingira tumehia tunini all right sasa ai sasa unasemaga vita vya ihe ai sasa unakosea mwanzo mpaka kuna washosho wengine wana support wazee wao wakapigane sikiza huyu shosho Hege kwa gone right round the world trying to find a woman that will
Shua shua, kwendeka, gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua. Most definitely. O kũrĩa guothe ũngĩkorwo. Ceceni hakuhĩ nawe. Tabarĩra ya shua shua. Dakika 11 nicio itigaire mbere ya thaa 1 mbere ya thinacara hwainĩ gũkũ ceceni na ndatitimuka hau ukware hau no hathie wega kweli ndero ngũgeithie mũno no nĩ mũthuri ũrĩa ndĩrakwĩrĩte ũhoro wake ũrĩa twathiaga igongona rĩake mũthenya wa Saturday arĩ ũrĩkũ wĩtagwo Daniel Njoroge rĩarĩ rĩa kĩrĩa rĩa elevation iria gũtuĩka mũbithofu etagwo Daniel Njoroge rĩu nĩ mũbithofu wa kanitha wa Joy Celebration. Alright. Nĩ twari igongona rĩake mũthenya ũcio wa Saturday. We had a fantastic time. Yes. Nĩ njĩra ngũgeithia mũno rĩu tũramwĩta Bishop Daniel Njoroge. Nĩ mwarĩire gĩtohero kĩu gĩtiahekaga rũgano kwarĩ ndamicire mũno ndageithĩka mũno hero gĩtiahekaga ũhoro na agĩtũgeithanĩrie rũgongo rũu. That is actually right. No ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ mwarimũ Muigai Mwangi. Muigai wa Mwangi akoragwo kũndũ wĩtagwo Sipili. Ajira ngũgeithia mũno. Aroiga arĩ okuo mũno. Alright. Na rĩu marorete kũhingũra mathukuru ĩgithĩ tigwa nĩguo ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangangi Musili. Ndageithĩka mũno. Kumbera Kameno ward is the most populated ward. Oh yes it is. Kameno ward is the most populated ward. When it comes to registered voters, it has more registered voters than Lamu and Isiolo counties. Where anyita nĩ ũhoro mũnene ũkĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Gacheri ka uniform rĩ karĩ na wĩra mũnene wĩra mũnene, but she is equal to the task. That is what we pray. Oh yes. Ageithio nĩ mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Farida Rambe. Oh yeah. Akuma kũrĩa gwĩtagwo Thika. Nĩ njĩra ngũgeithia mũno hwainĩ. Ndageithĩka mũno. Nĩ mwanĩki bundi wa kũrĩa gwĩtagwo Maila. Sabahi. Nimesabahika kweli. Ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Kirago. Kirago akoragwo kũndũ gwĩtwo Israel. Anasema nikusalimie sana. Nimesalimika. Ananiuliza, ask Karimbo what changed that we don't get circumcised at day 8 like Jews. Because nitwari na rĩrĩ turuwe by the way na thikũ 8 nĩ ona tũtingĩmenyaga mũndũ ndangĩmenyaga nĩ ndũngĩkaheana ũhoro wa irua ũngĩkĩinithio no we wa thikũ 8. Number one kĩrĩa kĩgiragia turuwe na thikũ 8 rĩ tondũ twendaga disco. Ndũngĩgĩtwara inyuĩ disco cia irua mũciĩtaga atĩa? Disco cia as in maruga-inĩ. As we don't do those things. Why? Okay, sawa. You got assimilated. Nĩ kĩrĩa nĩ Nairobian. Kĩmwana kĩa rua rĩ nĩ gĩkũngũyagĩrwo na nĩ kuma tene. Nĩ mũhĩndĩ matiaruaga me kĩrundo. Ĩni rĩu magathiĩ gũtiĩ kona mararanja. Nĩ kwari mararanja. Ĩni gwagĩkorwo na mararanja. Ũtaiguaga thigane arua mararanja gũtirĩ. Kauga nĩ matũĩ macio. Nĩ ũraigua msemo ta ũcio. Gwĩ mũthuri wĩtagwo Rũigũ njĩraga thimũ ĩyo. Ĩni akĩmaanisha atĩrĩrĩ kaũndũ karĩa ngwendaga andeithie rĩ. Ndũracoka rĩngĩ. Nĩ wĩre mũndũ atĩ ta hurubarũ thiĩ ngue gathumu nĩ ngũgũcokeria. Wana hurubarũ wakuua nayo thumu rĩ handũ ha gũcokia ĩtheru rĩ ũkamĩiga hau ĩrĩ na gĩko. Akwa rĩu rĩ thigane arua mararanja gũtirĩ nĩ gwakorwo na mararanja. Na mararanja ma irua rĩ mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio kwaria ciugo cia waganu o ũrĩa ũngĩhota. It was open, you could speak what you want. Ũrĩa wothe ũngĩaria. Hĩndĩ nĩ kwaria ũraria waganu. Kiugo gĩothe kĩrĩa wĩriragĩria kũgweta. Kĩgiĩ ciĩga cia mũndũ. Nginya nyamũ nginya whatever. Rĩu no wambie kũgweta rĩu
ono guo no wega ono guo no wega anything you want to speak it was allowed riu hindi no ikuo mararaja na kethiga aru ohoro cio wathiragira ohoro wathiragira hau uguo ri kiru-ini gia kunguyagirwo riu wona makirwo riu ithu twakoragwo na riri gwitu twamitaga mbugi ndacio ya iru itumitaga mbugi na rio kuo ona riu until today ona muthi rio kuo gwitu kwagia hindi mwe ujite riu nina ndakiruire ngugwita yao twikondire muruno ngikwira nogoka mbugi yakwa muthuri nikihigitagira andu gigwitira mumo wenzake aweru ni ukirite mbugi no ugithio ikare na riri na mama we haria mugikembe muratina ni no ndungigithie mbugi-ini ati tuge ati riu rwimbo ni rwa Njuguna na muhiki agoriku ni ukuoneka uri odd mwaya ni outgrowite ni outgrowite waya gucemania na mwariguo kuu mbugi-ini no ni amumo no mucemanie kuu kana ona mwagucemania na mwariguo mucemanie na mundu mathoma na mwariguo ringi ihe icio ni mathoma na mwariguo cimwe hwai turonire thoguo ndakwira kuruga thoguo ndekuinia marendi kuu ati ndwana muiretu uria urikona hwai mainite na baba wanyu nditoka undu kega so riu ri muruithwi ni tugikirite hau tona cio ihe citu no kone irora nyumba igathie ku igathie mbugi kiri gukinya gwitwaranagia cokia ri mbugi enda kweherwo ni andu arika riu wanyita riu mbugi ri igakiinwo riu ithuĩ kĩrĩa kĩgiragia tũrue twĩna mĩaka 8 twĩna mĩeri 8 thikũ 8 tondũ ũngĩthiĩ mbugi we wa thikũ cigana ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ ni njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbari ya Mbu Gĩkũyũ oi nĩ woka iyo rĩngĩ na ndĩna mayũ nĩguo ĩndi gwaku na kwanyu kwerwo atia gwitũ gũtirĩ na ũra nĩwe karĩ gũkũrana ũguo tondũ gwĩ gwitũ na gwĩ gwakwa waingĩra gwitũ nĩ compound ya mũthuri ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Kagĩthĩ nĩguo nĩwe kuga kũu na rĩu ningĩ gwakwa narĩo nĩ njahĩrĩra ya gwake rĩu naniĩ ndikĩrĩ kuga gwakwa rĩu gwakwa gũtirĩ na mbara ona gwake kana gwitũ gũtirĩ na mbara tũrĩ gĩthanju kĩhotho nĩguo na Ngai akĩrĩ o mwega o ũrĩa gũgũikara na no irũngũ makungu wa Ngũgĩ mwĩthaga Mbari ya Thuo nyũmba ya Kĩbinge mũigua nethaga Mbari ya Wariũa kuma kũrĩa Metumi Kahumbu Gĩthembi rĩu rĩ nĩ kũrĩ mũtugo witũ wa ũgũrani na nĩ tũrĩaria ũhoro wa ũgũrani tũtambũrũkie wega nginya kaminĩro mũthũngũ okarĩ ndũĩ nĩ agĩtuĩthire primitive na gĩtwĩra no nginya this has to change maũndũ macio magĩtwo mocenji tondũ mũgĩkũyũ ndanyitirwo ũrarerwo maitũ maitũ makĩrwo mocenji mwana wa kairĩtu rĩ ngĩthoma history na nĩ ũkũnũnga rĩ aracagĩrio kaminĩro arĩ o kwao agũragwo wega nĩ tiguo no magongona matigaragĩrĩra magongona no matigagĩrĩra na hau nĩho ndenda gũkĩre tondũ mũthũngũ acokire kuona kairĩtu kanyitĩtwo gagĩtwarwo gakĩrĩra Ngai akiuga rĩu nĩ mũtugo wa mũthemba ũrĩkũ ũyũ waijaki mwana kũnyita mwana kwambwo abducti ũrĩa marabductwo this is to be primitive this is primitive rĩu rĩ gacĩra kau gathiaga atĩa nĩgetha mwana ũyũ mena nyina makiuna ngwahurio aca nangĩahuririo na nyina ahuragia arĩ waike ni mena iretu matethi yako iretu agima ri matethi yaku na ngo na nyina megukiuhirwo kuni anake airetu aria mathi yaku na ngo na nyina tu twa mumo nigetha karangirwo na kagitirwo na kaigwe ikiario ni anyina uria ciaragio cia gucirira arume na thuri no mundu agima na kiretu kiagima na kimuhiki gikinyite kuhika mathi ya mariretu ta 10 kana 5 ono muthi akirwo uguo iretu agima magithia marika na gaga karagima na mathiaga nyamu citagwo dunda ni gaga nigathia na nyina nigetha gatikarorane na anake ona gaikio ritho gatingie marua to mena nyina no ruo ria mugima ri ona ihuo ndangiuhika ni arangirite
Leo mwire tu cio yagwo akiuna ngumena iritu yake na kuiwo nigetha tondu nimarikitie gukinya makinya mothe makuria kwao ona kene aramenya tondu niguo wari mutugo ati ne kuhigukirwo ro handu hothe ito leo ngikoro te thirikari ya gucaria ukimenya nie kamuka hothe ngijwa chai no tha cio ikiona maitho mairo hakuina kana Subaru yagera ya pakwaria aje gwa ki hazard niguo ndoko ina iro atene tokete ni undu waku nimekuma tondu namenyaga akono kwairo no kivo kihugaga niguo tondu namenyaga biu inde toringi urakiaritie na niguo no gukurikiagira mundu gwitwo muiretu ai gukagirwo haria othe ine na ukane mai kanira ku nathia na ndigithwe yo kwa murume na ngoici aigoro nacio ngoitia thiagwo nacio ciatigagwo hau na nikio getagwo kiriro tondu akuona bucho ni hena urimu uria wa kuma kwao na ti undu ngumite ngoro yake ta iretu ariu uria ruwa muthonia na wakarinde enda mundu mekomba kwariria mikawa-ini undu ucio umerie meri aragio we hana mburi uria ona ku no koro kero ni njo kwandika mona wona kare na no wona ru athuri acio ona kuri urathie njokiti kungi riu naigua ni maundu marekwo tari ona mburi iguragwo thoko nikio ni akwirije ni igatirutire bwatu utaguragoro tukorio mwanake riu ni twagimarire ni ithu twikaga ate riu getagwo kiriro tondu aikaraga nduku kenda ariraga kuria kwa nyina wa mwanake tondu nari kundu kugia komire atura gukwenya ciara we ariraga rumu yake awika getagwo kiriro haria komete wika akarira nduku kera cia thirari mwanake akone agiaka ki nyumba kana thingira wake na hindi yo mwanake aka nyumba yake ri arugu thingira wake nigetha mukari agioka ri ni kuri igongona rigwikwo ni anake atheri ritere athuri nigetha kuri ona kunyua na kama gioka gutari gutimura gutino hakou igukena ni tondu mwanake muhiki wake nende kuingira ki na muthenya ucio niguo njamba igutua mikigi no igutua mikigi mikigi ne ndigi cia migio cia tuogo cia kwa njoho nyumba giakwo mwanake agutua mikigi muthenya uriku ucio no igutua mikigi mikigi ni gwe gituo na ni agituagwo ndungio o ithe angiroga kuruta mburi ya kuya mai tondu kuri undu gugithie niguo na tondu muiretu ni agioketa kiri murungano wega ri ni kuri njohi ikurugwe twari rwathoni ya ukirathimithia kairetu karari ki na akoro kairetu karari uguo njohi akagirwo bibi nigetha maitha makayo nyina wa wabui kai muiretu utarayo njohi yake yora bibi atia ati mburi ni murakigeire no mwega no ringikae kandigeria njani ocio le muthuri nguma kungua ngwino twe nake gukwa Inoro FM gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu ende ninde kamwe shabuno kiroro manyambo ucio niguo unduire witu unduire ucio witu rakinyia thinacara hwaini riu twambe tuigue matemo twambe twamukire matemo mainikirira tuthie na mbere na tabarira ya shoa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Inoro hwaine thinacara cia hwaine ngumanyithie mamwe ma maria turi na moitha-ini riri ikundi cia muingi kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu cirendekithia thirikari ikanja micemanio yothe ya kiuteti bururi-ini kurumirira ngahiri ikoretwo ikeyumiria matongoretio ni Kipkorir Ngetich maraiga micemanio ikoretwo igicungiriria hathara ya ikuo nguraro oro ndumwe na uthukangia wa indo cia mbeca nyingi maraneirie na mwandiki witu Salume Murugi. Matongoretio ni Kipkorir Ngetich atongoria aya marauga ati ti wega micemanio iyo ya kiuteti kurekererio guthie na mbere na handu hake makoria maabitha a borithi gutwarithia uthuthuria Baranginyo na gutigirira ati aria makoretwo magibanga fujo icio ni marikia gutacokirio makinya maria magirire ma kiwatho. Tunaomba idara zote za serikali za usalama
hasa idara ya polisi kuhakikisha kwamba mikutano zote za kisiasa ipate kusimamishwa kwanza, ili polisi wapate kuona nafasi ya kufanya uchunguzi kwa kina kwa yale furuku ambayo tumeyashuhudia kwa zile mikutano ambazo zimekuwa zikiendelea. Kwa hivyo tunaomba hatua ichukuliwe, hayo mikutano yasimamishwe kwanza na uchunguzi wa kina ifanywe na serikali. Ritana riri ikitie ororiri amwe a aikari a kaunti ino na umaroria atongoria a kiuteti kureka aruna ao macere icigo-ini ciothe bururi-ini makimathira kura na matwarithie kampeni ciao na njira ya thayo niguo thayo uthie na mbere kugacira guku bururi-ini. Tunataka ni appeal kwa viongozi wote, waita ni chama ya UDA, chama ya DCP, chama yoyote ambaye naomba kura 2027, wasiseme hakuna mtu anaingia kwa mahali ingine. Kila mtu akaribishwe na aseme sera yake, ause aende. Kama utaki mkutano ya hiyo mtu usiende hapo. Waje mtu aombe kura Kenya mzima. Tuko Kenya. Sisi wote ni watu wa Kenya. Hata kama umevitana na mtu mwingine, wewe vumilia tu. Kila mtu aombe kura Kenya mzima. Na ile kitu ni mzuri. Kenya mukira kuma kaunti ya Uasin Gishu jetago Salome Murugi. Thirikari nĩ yũrĩtio kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩrehe ndawa cia kũhũrana tũtambi itakinyanĩirie ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa arĩmi a mahũa ma mbeniko bũrũri-inĩ Justice Monda orotete thirikari akiuga nĩ ĩremetwo kũgathĩka mĩtaratara ya kũhingĩrĩria ndawa icio. Nĩ ndawa iria igwetetwo gũcangĩra wongerereku wa mĩrimũ ya kansa, kuona ndawa icio ihũthĩkaga harĩ mĩmera ya irio ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ mũingĩ. Joel Kimani wa Njũgũna nake arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Justice Monda augite dawa nyingi iria ikoretwo ikihũthĩka kũhũrana na tũtambi mĩgũnda-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciakorirwo ikĩrũgamio kũhũthĩka mabũrũri-inĩ mangĩ arĩa magetha macio macokaga kwendio thoko-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. This problem did not start yesterday. When you see an alert from another parent ministry, it means the ministry concerned, the ministry line, especially the Ministry of Agriculture, has totally failed within its structures and the various institutions that are bestowed the responsibility of monitoring these harmful chemicals. Aritia maya thiko nini thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũhetũkĩra mwandĩki ministry-inĩ yo Mary Muthoni kũrekereria riboti ĩrĩa yonanĩtie irio nyingĩ iria Kenya makoretwo makĩrĩa cirĩ na thumu mũingĩ wa ndawa cia tũtambi. As we are talking now, there is a huge alert from the Ministry of Agriculture, whose circular is actually dated 22nd July 2026, asking the counties or the authorities within the county to be very vigilant to monitor the extent to which these harmful chemicals have penetrated within the farming community. Uthuthuria uria wekirwo nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa Kenya Organic Agriculture Network, University wa Nairobi oro ũndũ ũmwe na rabu ya uthuthuria ya SGS Kenya wonanirie irio ta matharũ, nyanya hamwe na itũngũrũ iria irĩ thoko-inĩ cirĩ na ũrũrũ wa thumu ũrĩa ũkoragwo ndawa-inĩ cia tũtambi. Oho ndawa ici ikĩonekana gũkorwo cirĩ na ũgwati kũrĩ tĩri harĩa ona icokaga kũrigĩrĩria njũĩ-inĩ hamwe na maria manene ta iria rĩa Naikuru. Thumu ũyũ ũgĩtonya nginyagia thamaki-inĩ iria icokaga kwenderio mũingĩ. Most of the fish in the Lake Nakuru has now been condemned because of the heavy chemical infestation within the lake, which has now made the fishing industry in Nakuru out of business. Gũkĩrĩ ũguo thirikari yũrĩtio gwĩkaga ũthuthuria kũrĩ irio iria cirenderio mũingĩ hamwe na gũthomithia arĩmi mogwati ma kũhũthĩra imwe cia ndawa icio mĩgũnda-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega arĩ nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Shua. Round 3.
ni wagorire mugunda na kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na nduri wagira title riu mena ndeto njega mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tariki 31 mweri uyu wa kanana marihi ma title riu ni magoithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000 title cia broti cia KBC handu ha kuriha 130 urariha 100 isinya handu ha kuriha 253 ni 220 kausiani handu ha kuriha 100 urariha 70 ithanga handu ha 250 ni 200 embakasi kuota eka handu ha 200 ni 270 na kwa kantafu phase 1 urariha 200 handu ha 250 oho twina migunda mieru ya kantafu phase 18 haria kantafu center na ni 350 handu ha 450 thimo ni 0711 589 533. Gutire kindu kirehagira mundu githina ta kuhuthira mbeca gutuma mbeca yani transaction fee urenda kuriha biru ciaku kuriha mama mboga mundu wa nduthi mundu wa nyama kana kuruta mbeca fegi wikire thimu-ini yaku Airtel Money kana My Airtel app ni irakunyihiria macio mothe na ona ugacokerio 50% ya kiria urahuthira kumenya ici na ingi makiria nyitana na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM Sinimina Kushow. Murimi wa mucere kuria Mwea Kirinyaga na matura maria marigiceirie riu ni hinde ria kuongerera magetha maku handa mucere waku na Yara Microp Plus Planting niguo mucere waku ugie na miri miega ona mucere witirie mirimu na warikia kumera uhuhiririe bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer niguo mucere waku uihurie wega na ningi no ucoke urikiririe na Yara Microp Plus Top Dressing niguo ugethe mucere wa gikiro ndukabahatisha kimera giaku ringi riu gura indo cia urimi kuma kwa Yara na ndukerira indo cia Yara ironekana kuri distributors iria mahitukitio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahuka Agencies, Sagana Farm Care na stockists agi othe a Yara kuria mwana wa Kirinyaga. Hurira Faith kugerera 0718 925 309 ningi no hure na betari marihi 0800 720 517 wamukire mataro ma urimi. Farm with Yara, harvest more. Gorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na ma nĩ matuko mathire kuma metha-inĩ itu ya Gorono ya Wonjoria. Gorono ya Wonjoria. Thirikari niratanya kurehe ngonia milioni 25 cia kilo 90 cia mbembe kuma nja wa bũrũri. Oni thutha wa magetha maingi ma arimi guthuka kuma na riũa inene. Minister wa urimi Mutahi Kagwe augite mĩtaratara nĩ gathikĩtwo gũtigĩrĩra mbembe icio irakinya bũrũri-inĩ nĩguo kũgitĩra mũingĩ kuma na ng'aragu. Kagwe nĩ acokete kuuga thirikari nĩ iratanya kũgacĩrithia urimi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ ta Ngala na Kulalu nĩguo kuongerera gĩkĩro kĩa irio hatarĩ kwĩhokaga mbura hĩndĩ ciothe. Minister augite gũcenjia kwa rĩera wagi wa mbura ũthiĩte na mbere kũhutia mamilioni ma arĩmi na arĩithia a mahiũ. Yes, we will import maize. We have already made arrangements for that. Looking at about let's say 25 million bags. The reason why I think there is that concern is because of the climatic conditions that we are experiencing. For example, there is a drought within most of the areas where we grow our maize. And these are some of the things we are talking about transformation about. I think Garagudaru's potential is huge. It's part of the new areas we are talking about developing. Gorono ya Wonjoria. Onjoria thĩinĩ wa irabu nyũmba cia ikeno na mĩkawa rungu rwa ikundi kĩao kĩa Perak mathikatĩte mbunge gũtabania cikaro cia kuoya moni ma mũingĩ megiĩ mendekithia ma watho wa Mbake nĩguo tobacco wa mwaka wa 2024. Onjoria icio maugĩte mĩcemanio ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩ gũteithia onjoria ahũthĩri na itemi angĩ kũruta maoni mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Seneta wa Kuoroto nĩwe Catherine Mumima nĩwe ũrehete mendekithia ma kũgitĩra ũhũthĩri wa kĩraiko na njĩra itiganĩte. Mũikarĩri gĩtĩ wa Perak nĩwe Michael Muthami augĩte nĩ maranyita mbaru mendekithia macio no marenda makuruhanio akiona mĩkana ĩrĩa ĩraheanwo ĩgũcũngĩrĩria kuongereka kwa indo iria ciendagio na njĩra cia Google. Augĩte na igoti rĩa wonjoria wa indo icio rĩhota gũcũngĩrĩrwo kuongererwo makĩria. We believe the current public participation arrangements are inadequate and do not provide sufficient opportunity for Kenyans from all regions to make their views known. We have today presented petitions from Kenyans drawn from various constituencies across the country who are asking Parliament through the National Assembly's Committee on Health to take this conversation beyond Nairobi and into the counties. This is especially important given the concerns that many stakeholders have raised regarding some of the proposed amendments.
Ngorono ya wonjoria. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Murega kirwo darega gakihetwo dotige guthiururuka ugietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki nimukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ugima wa mwiri. Muthikiriria geithekanie njitagwo wa bui wa muturi. Endometriosis murimo uragite atumia makiririirie aingi kiria gitumite makue naguo ni kwiragwo ati ni kahinda ka ruo ka mweri na makiragwo ati ni kawaida guturwo ni kahinda ka mweri no ti kawaida. Aca ni guthiaga uguo gakora ati nginya endometriosis ni kirire yathie githuri yathie mahuri ona yanoraga mundu tuwi muiritu guku very popular thiini wa bururi witu. Na nikio ndina Dr. George Karanja Kimiri kuma thibitari wa Santa Mo uria ni gynecologist kuri gomena wake no Murang'a nigetha hote gututari makiria ohoro wegemaine na endometriosis. Ni wega muno wa mbui wa muturi ni kunjita guku Inooro FM. Umuthi ni ngwenda tuhutio hanini iguru ria kindu gitagwo endometriosis. Endometriosis ni undu ngwiciria ni atumia aingi ni moyo horo ni maiguaga endometriosis kana makoro menaguo na makeuria endometriosis niki. Endometriosis ni murimu tugaga wa ujira ocia ukaga riria cells iria cionekaga thiini wa uterus iria ci respondaga na hormones igioneka kwa gitumi kimwe kana kiria kingi ikoima nyungu ya mwana igoka iguru o nja ya nyungu ya mwana no ucione ovaries-ini no ucione intestine-ini no ucione cervix-ini ona rimwe ni ithia nginya igakora kwi mahuri-ini. Na riu uria guthiaga ni ati cells icio hormones iria citumaga period ciuke no nacio ni affectaga cells icio haria iri na ni itumaga ona cio ringi cimbe na ikahana tacio nacio taigo oguria nyungu ya mwana thiini behaviaga na tondu itiri haria ciagiriire na ni itumaga mutumia igue uibo cio mutumia igue ruo muno especially hindi ya kugia kahinda ka mweri. Undu ni wonekaga kaingi kuri iritu kuri starts ali ginya ali teenage ginya ali kiria 30s na ni undu uria utumaga aingi ugatuma ruo period igakorwo ci na ruo muno na ni tugaga ringi period tondu period okay no tingiuga period ikorwo na ruo no ingikorwo ni iragia na ruo ginya ati mundu mutumia ucio kana muiritu ucio ndarahota guthie wira ndarahota gwika uria agirirwo ni gwika ringi ona anywa dawa itirahota ruo ruru tirathira nwagirirwo ni gwiciria no akorwo hihi ena thina ucio utoiga wetagwo endometriosis na niagirirwo ni guthie kuona ndagitari wa atumia nigetha arorwo na oneke na investigatewo nigetha kuoneka kana ni thina ucio. Thina uyu tugaga ni thikũ ici ni urathie ukigia na tene ni wakoretwo ugia ona madagitari no ningi ni undu uria technology ra improve thikũ ici ni urathie ukigia dawa ni urathie ona operation kwi ungioneka ni cihanirithia ugekwo operation ringi undu ucio ka cells icio ikarutwo na ugateithika. Koguo ni wagirirwo ni kumenya uguo na kwagigwa mutumia na thina ucio umutare no ringi no akiigwira uhoro na ruo ndugacoke kwirwo ati ro kaundu waigwa ni kawaida ni uraura muno ni kawaida apana ni wego karoraga no gathikiriria na muno makirio ririkane mwiri waku ri wiguaga ruo maita maingi twiragwo atiriri ruo ri ni ndariri he kaundu rakwira ati thie turorwo itikira kwaga hindi ciothe mutumia no kuramwo njuire itikagira ri muga save besha icio kauga tikiama riu gwitwara thibitari. Ugima mwega wa mwiri ona witu atumia no kirathimo. Bye bye. Ugima wa mwiri.
mahinda ma gũcoka thukuru marĩ pressure nyingĩ kuma kũrĩ mũciari, mwana, mũrutani ona supplier wa indo cia thukuru. No rĩu back to school nĩ hũthĩtio nĩ Equity, nĩkĩo tũrauga back to school bila pressure for free. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Urata wakwa mbere ya umene, ngabonga mbire gusira na ngoro, itaguthaitha wambe uririkane, ndugatengere kundunga na irumi, ndugatengere kundunga na irumi. DJ McGeorge in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Isirore kuwoka kujirithia, uriokerete wendo wa thakame, murata wakwa cokia ngoro ndundu, nĩngũigua thoni tũgĩcira nawe, nĩngũigua thoni tũgĩcira nawe. Aririkana rĩrĩa warwarĩte, woi ndiagũtirikire, nĩndarutirwo thakame ũgĩkĩrwo, murata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua, murata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Tahura mbica ũkomete ithandũkũ, na maitho maingĩ ndũngĩnyona namo, roretio irimo gathikwo na tĩri, na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua, na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua. Igũkũrĩhia thakame ya Ngai, ĩndĩ nĩngwenda gũkũririkania, imwĩki wega rĩhagwo na wega, na weka ũru karĩhwo na ũru, na weka ũru karĩhwo na ũru. DJ McGeorge in the mix. Wanjĩrire nĩ wagĩa na nda, nĩngĩmenya ndirĩ kĩondo, ngĩhanyũka kwĩ mami witũ, ngĩmwĩra wanjiarire nĩ twendie ng'ombe, nĩ tondũ nĩngũreherwo irigĩ ithathi, nĩ tondũ nĩngũreherwo irigĩ ithathi. Waiguaga atĩa Wambũi, waiguaga atĩa Wambũi, mũgĩtwarana nake wamenya atĩ nĩ mwandunyire kana, wamenya atĩ nĩ mwandunyire Tasha. Nguno itũ ngĩmĩendia choma, na gacaũ gagĩthiĩ Sare, tondũ ndakũrora ndonaga Wambũi watigĩtie ta thikũ cibiri, Wambũi watigĩtie ta thikũ cibiri. Waiguaga atĩa Wambũi, waiguaga atĩa Wambũi, mũgĩtwarana nake wamenya atĩ nĩ mwandunyire kana, wamenya atĩ nĩ mwandunyire Tasha. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ando mationagio ndanuko, maona na magumbĩranda, yombo kagere mbute njoya, yombo kagere mbute njoya, ona ongiaka manyumba, mangoro bandu kanyarare otari, mutheni nĩ mũigananĩtio, gũtire ũrĩ mĩoyo ĩrĩ, gũtire ũrĩ mĩoyo ĩrĩ. Thĩno gũtire ũtangĩthĩna, na ningĩ gũtire ũtangĩrwara, na ningĩ gũtire ũtakuaga, na ndũngĩ tũratanga ng'ongo,
onge tunataka gogo ona ungiaka manyumba angoro bandu kanyara leo tali mutheni demoigana netio utire ule mioyo ere utire ule mioyo ere. Inoro's finest DJ Mac George Msape. Nani mwingine wewe? Paigwa atewe na mesa yuke holere angege dholi deno ne amutiganiro umuthe ne barosio ne onge umuthe ne barosio ne onge ona onge akamanyumba mangoro bandu kanyara leo tari mutheni ne moigana netio utire ore mioyo ere utire ore mioyo ere yesi ne toikara netia yesi tona netuno asiana ne toangaira nawe yesi togethondeka musi era tonande togeithie tandera tumisi ona koro ne twatiganire wana tu ne la kamera kwa wana tu ne la kamera kwa atire ojeta hande alenge okanana gesiti aliria ndabutiro erai Arizona kundiga tera tonande togeithie ikuigua tandera tumisi ona koro ne twatiganire wana tu ne thakame yakwa wana tu ne thakame yakwa. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Sasa baby hagi korwekene gadoga ikodera mwendwa tandwera kiongorongu neke motongi tokarerie mbere nendwete itwa omothe no nginya tohikanie.
Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Hey bana, DJ MCJ OJ in the mix. Oh yeah. Hey bana, ametupeleka mzuri, si ndio? Na rieng. Hiyo ndio inaitwa mwecheche. Hiyo ni mwesheshe. Bwana. Mwesheshe. Leo ndio wa mwesheshe icio ri. Arakinya dakika 28 thutha wa thinacara. Ino dakika ici 28 ndero ngugeithie muno. Ndageithika muno. Na mundu gwitwo na Faithwa iri mugita. Mama muzuri. Bwana. Mami mwega wa kuria Nyandarua County. Kuria Nyandarua njira ngugeithie muno. Ndageithika muno. Na hari na family ciho cirahirirwo ni meci yao kuria Kinangofu. Pole. Family ithatu cirahirirwo ni meci yao. Riu muthenya wa ira ri marari pilika ine cia kumagurira mabati kumagurira matirethi. Mami mwega ni amenyete uhoro ucio. Niwe ni to ni ingakirigwo atiriri tuko ukite ina dakiui. Ni aramenyithirio. Ni uguo. Na muthenya wa ira akimerira iyo ni akumagurira mabati amahe matirethi amahe mirengeti amahe indo ingi cia mahuthiro ma mucii na of course besha. Of course tondu ngikima indo icio cie theri na ndukumahe kindu ri no akimatiga ng'aragu-ini bado no makuhuta riu mundu aheagirwo nginya ni cumbe uma nyumba. Mundu aheagirwo nginya ni cumbe hau no tugire akirathimo tondu tugire arathimo muno. Koro icio itionekaga muno kwa thikũ ici. That is true, especially riri matuko maria turatura ri andu matirateithanio nyagira ngugeithie muno mugeithanirie ngiri cia kuria gwitagwo Nyandarua County. Asalimike sana. Umemsalimia nake bado mwena uria akiria agitugeithanirie kundu ni mucii wa Inoro onehu so ni akigeithanie muno kuu. Riu ndu ekugeithania ri ageithio ni bwana iria itagwo Ngaru ya Junior. Ngaru ya Junior hana atia aroiga ari oho ni atete mito yake ya kurugama kuria Thubukia. Ndika ni atete mito ndirehoka ndatete ndagate ndakaigutemito tondu na agitua gute undu gitego tari muiki ati tari mwatie onehu riu uga ngugeithie hwairi mwega athiku ici aretwo Subukia 001 wewe ngangane itioragwo ni ithayo aguo kuria gwitu ira tutiragitindire andu ni meyumiria micemanio yo kwa ina micemanio ya DCP na mana ni arahinguraga wabici Nyeri wacope ni anovici ni Gatitu na ndironire haha Gatitu ndironire Gicuki Mugambi kuo ndamuonire ari very active bwana ile gwitwo Gicuki Mugambi is a good man ni arenda gutuika his excellency the governor kuri county by the way uko Kirima-ini ri Murang'a na sorry ti Murang'a Nyeri na Kirinyaga nikuko kuria ari county iria cire absolute no gukugia governor mweru tugie na governor mweru na Kiambu agatwa muhaka ni athiete matena meri heri ya mbere to muhaka kou ni muikia wa kura ukauga kakwenda ucio kana ungi no Nyeri muikia wa kura ona ngiuga arenda mwarimu ri muikia wa kura ukire rujini auge arenda mwarimu angimwetha hau kura-ini yo amwage so ucio no tumucokerie ngatho ni gugitutwara miaka iko. That is right. na Kirinyaga mundu gwitwo Mumbi wa Iguru ni Mumbi wa Iguru nake ucio ni arikitie ngwiciria Sisiri etamu yake ya mbere mundu gwitwo Wakang'ate tamu yake ya mbere Susan tamu yake ya mbere Badilisha tamu yake ya mbere wa Matangi tamu yake ya mbere but twenyire tienda gutwara ndeto cia kwanyu nyingi guria gwitu Nyeri no nginya tugira gavana mweru na uguo andu a Nyeri ni makahe opportunity ya gugithura governor kuria gwitu thaya mundu uria wiyumiritie so far ikumo thaya constituency ni Gicuki Mugambi andu ucio ni agicamite utongoria ni agikoretwo atiriri Nyeri gwiguothe ri kwina of course Gicuki Mugambi hena no ngiura rugama governor uyu Bantu uria wa nguku and there is another man Munyiri niwe witagwo ukiria muyo uguo ti mundu menyete wega yusi andu acio the mari kouri ni ndirona mundu ungi uri wathurwo ni muingi
Munyiriri urenda giti kia gavana wetaga kaundu etanagia na ubesha something. Okay, fine. Ndimuwe wega. Ona ndimuwe wega. Simjui vizuri. Andu acio mundu uria wanakorwo agitongoria muingi. Aria ndaikeno monanetie kire. Ni aingi. Mekwa aingi. Kwina aingi. Okay. No otheri gutiri mundu uri wakorwo aikarire giti atumitwo ni muingi. Ye agathurwo na kura. Otiga Gichuki Mugambi. And he's a good man. Gichuki is a fantastic man. Gichuki is good. Tony interacted nake eta close range ni ndihiwaga ku impress one mwiciriria wa mundu but he is a good man. Ni ahiyohire ko ni impress tona ni question agariri mwiciriria wa mundu oro uguo na ni gukwenda riri mundu ciecirio na mwiciriria wa mundu ukorwo wina u simplicity thiine waguo ndukarituhie ati maundu mari ogwikira andu makorwo ni maundu mari andu maraririti namo. So ona mundu ungi uri wakorwo giti anengeretwo ni muingi tiga Gichuki wa Mugambi. Gichuki Mugambi. I pray that he's elected governor. He's a good man. Gichuki is a good man. How to tigete it is not a miss. Gichuki is not a miss. That one agacoka agagituika nake ni arahota kwira ini na kiama kirendwo ku ni kiama kirendwo ku bitura riu rware ena lady ena mubunge onge mutumia ni ale korokoro rwenda-ini uthenya wa ira mubunge mutumia wathagathagia cikaroni ndiraroraga na ni tuli mwita guku Topical Tuesday mwe oke atuhoro ntiigua atiriri tuli mwita ona Topical Tuesday Tuesday turambiririe na mundu gwitwo Michael ni tuli mwita hindi imwe nake oke atuhe uhoro tumutaugwa because I fail to understand uria akoragwo agiciria tumaundu-ini. I was looking at women leaders. Martha Karua, Martha Wangari, Galora mutongoria wetagwo Nyiva Mwendwa. Nyiva aumite ikamba-ini. Galora Charity Kaluki Ngilu aumite ikamba-ini. Gama imagine magithima kiinaga karuimbo takau mari ngari-ini. Ithi ndona gatira kuingira wega matingeina matingehota but they are equal leaders ona matikondo magitongoria county. It doesn't go ni gatithiaga wega nani ndiona kaundu kauga kingomana tondu ithuĩ nĩ ithuĩ comedians ithuĩ nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ artist freedom ni ukuheo ka freedom kau ni hari a soft spot he andu ngigwa na ndutindirirwo riu ni tani thiete ngeinaga uguo ri but we mutongoria ri ni ugu compare riu na atongoria ri angi mana gikorwo and again adireciria ati going forward and this is what we are telling our people unoe waugite ni akugucia honi ngikuria karawa heho nierite ndoke winuke otari but this is what we are telling our people and in as much as they don't want to hear it we are going to tell them anyway tondu na kumathaitha turathaitha andu itu turathaitha andu itu tukamera atiriri let us not be carried away by a party euphoria twikoreta hau twikorete umuthi. Do you know what is happening to us today? It is not turutitie thina uria tukorete umuthi uyu as a society, as a community. Society ta muingi, community ta Gikuyu. What is ailing us today came from political parties. Ati atiriri ithueri turathura wheelbarrow kuma iguru kinya kianda mucibi. 1 2 twathura what was it, a bad kadutura twathura gatutura kuma iguru nginya thi ona it has really costed us today na nikioro na riri ateti acio they are bold kwaria ciugo iria we utangihota guciaria ona uthiri-ini ati riu tuge atiriri wewe na mwena wa Boina ati kamera ati riu ri no akigwa riu ndeto cia rungo kamugwetera na no ni uthiri-ini. That is a very private space they are saying it makarekia metha-ini ni maraigirira ciugo icio metha-ini na and that is why we are saying na tiwega it is not fair. That is where turauga atiriri ciama ciendia ciraingaingiha guku kirima-ini ri that is one of the advantages atiriri you don't have to be on this party for you to be elected. Do afatara gukorwo wi 1 DCP 2 PPK 3 PNU 4 these parties Jubilee Party nona
sobriety tutandå akiri mari is slowly being encroached by very backward thoughts. Turi agirwo gitio nginya ni twana tunini ni turi remwo ni kumenta ciana ni tukinyite handu kirima-ini guku gugatuika atiri andu ni magire handabu muno. Riwe no wire mwana waku tathoma ukahana mubunge mutumia uriko yangikuria baba njitanaga uguo etanaga no our social ethics ni ira tuika encroached ne moguru kimatari njira no wa political parties. Let's just be sober to be sober up tutige kugweta tugo titwe wani ugushamba mundu ni agushamba muno oi ni wewe onakava basi tungigithura ngaruya ona kabaruga memu ngaruye mubunge mutumia to wendarumanaga akinage kabainage tiwega tondu ngaruya no biuno ngaruya ndarumana ni gucokia cokagia ngaruya kiria kagari no gucokia it is true na nginya mwambugiriria ngaruya thina ucio ndatigaga kuina ati tondu muramugiriria taire karuboka kagaria gariko karuboka garia very popular nyimbo cia garia ni cio yaine mune cio kaine mune eni mudo mura himeni no garia hale ka ndo aruta ko kaigwa ndiro wake mudo mura himeni one time ole jagera da gerumeka raga mama morume agerumeka moravibe nani aleka twara twiriu ida ino horo la inyo garia ndarikia ukolegera mumutigio garia hau no mumunyire ta igego ende gwocio ta garia mumuigire giti mucoke mweherie agwe ndakwirumira mundu kuma garia tufahamu nyigi ngalo ya mumwirere ati ni nyumuroga ngalo ya kurindia twatwiri ngalo ya le zidema binde zema game ngalo ya twe guthiraka igongona kuria gugwitwo kimorori bempa o hari akeno ngalo ya njira ndiharirie ni MC wake na ni ajihokera igongona ri tondu andu aria maroka kuma ruto gwiko koguo nginya MC uci mundu uratira mwaka kwebeba no ngiambia kwihariria na ngihariria kanua gakwa nigetha gatungate na protocol undu gatangigweta one time na ngathi na thutha wa hema ngeka mazoezi ndikacegua kiingira hari undu kiugo giki gikumaga bantam ona utakwenda ni ngathi na thutha ngeka practice ha girete jetereire rutori uyu Kalonzo amarua uyu Eugene haya patana kinyare hari iyo ria gwita ngaruya ri ndamunire hajukua iguru madam orathi haya jetereire andu aya magwika atia ni undu wa protocol ile mundu wa unda ndonire karuya ndaramaka wadai no na ndari na ru andu othe kono magingorota ngaruya ngaruya ri haya akioya thimu akihurira wa munyoro makiaria ona mararia me loud speaker ai ona kirindi ni turaigwa ithuothe yarikia kwaria na deputy president rio hindi iyo ri aga ni andikane akoretwa impeach akiiga microphone akiiga thimu akiuga riu ni ndamenya brothers ciako ni ndamenya andu aria manyendete aiko andu aria matinoka iruga riakwa ri ithi gugiikara na aya magiuga iruga riakwa noguo tukirikia igongona
Tuesday arumireire iwaine ri arumireire kaba ngaro yana ndakirumagira mundu ona arumwo eno kuina ya ndange kwirumira ari ndange kwirumira no muranie maundu maria mangi no ti gukuruma. That is true. Ndari mwana na mwacemania mukwarangia. I pray for Ngaruya. Ngaruya tunampenda sana na mundu kumuona mwe tumwendete muno. Ngaruya ni jamba njega. Ngai aromuhingiria meririria mangoro yake agitigire gwithama kiama. Yona twakimwenda tono tukimwenda tumene kiama atuike koratero ndwe ciama ni itua mundu koratero kwina kiama andu aria mari koratero una koratero cia kiama kwina MCA kwari umwe koratero kanini kega ari koratero ni kiama mundu ungi witagwo Gichuki Mugambi koratero ari koratero ona muithirania ui Ngai mwathani hena rendi amba imukire tuhoere wa ithirama hena rendi ingi agwito mani arugamaga na kiama kia Moses Kuria igikora mani Moses Kuria ni arakunjire kiama arathie yudi na nĩ kiama kiu kia Moses Kuria ri nini ndari MC tugikiruguria haro chama cha kazi no there is no problem ase kile kukuja ona waguku ni arakunjire ataisi mani mume bake na kuria ndo malalu kama na kiama giake ni turaritie nao makaja ni kuria gwathuka ri kaideru kamona kia waguku guku mani agurire ngufia ya DCP mani ndoni ndonyo cia nyire ni ciendagia ngufia cia DCP ndonyo kande cia njiraga ati kuria competition ya nene hari kwa DCP ati competition ya nene hari ndoni cia nyiri cikaja ai ithe kiama kia waguku ndwi ni muthuri mwega ucio ndangituima ticket icio reke tukarunda na kareve-ini na andu aria ndaciuragia atiri iri uri mugwika atia ni mukurumirira waguku acha ithuĩ turatigwo o kiama-ini ndicikigira thimo ya githweri kwenda komema kurudi mema onehu kari arauga atiriri ubugeithĩrie muthuri witagwo John Mwangi Munyiri. John Mwangi Munyiri atacino wakwanyu nake onake ni ara by the way John Mwangi Munyiri ni ararugama etagwo Johnny ni umuwi John yuri atukona ke marafiki uria mukuhi ugumu that man etagwo yes that man etagwo Munyiri Johnny nake ni ararugama and he is also a good leader yageithio riu ri reke twambe tuthie kule kwa PIMC. Yes ni tondu PIMC Global Consult Limited ni marakunyita ugeni magikwenderia buroti cie kuria gwitagwo Gongoni Malindi marakunyita ugeni makwenderia buroti cie Gongoni Malindi. Buroti iria cie kundu kou ni buroti cia 8th of an acre buroti cirendio ciringi 249 ciringi 249 PIMC Global Consult Limited marakwira ati buroti icio wona warikia guciamukira hatire mwagokirite ucio ni tondu ni kuria gwitagwo Gongoni kundu kuhakaine na Cheshele Beach udumwe na Mambrui Sand Dunes kou buroti icio renderio kashi ciringi 249 249,000 ona ningi no cio irendio kuri andu akuriha na installments ukuriha ciringi 50,000 icio ingi utigwo kiriha kahora. PIMC Global Consult Limited limarakiongerera magakwira ati ni mehaririirie gutuika ni meguguceria mathie magakuonia buroti icio woe buroti irio kuigwa njega nawe ucoke umirihe either cash ona kana umirihe kahora hurathi mukuo 0140 ni atia na beno kaya kugicoka githa ndera kurora riri na beno ya kindu gigwitwo PIMC Global ndio yes hurathi mukure kwa kindu gigwitwo PIMC Global Consult Limited niguo amukirwa utwaro uthiukonio buroti gatagate gato maundu tungi 0140 99 99 10 PIMC Global Consult Limited na bashi yao cia thimu ni 0110 0140 99 99
10 0140 99 99 10 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, you trusted property partner. Zerereka oyone moboro otie muthuri mwega otie no one ke atere no aruta wira mubuthoko mwe totoro twathia kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu muingata nginya muri autu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tare kwa gakari gira tori andu era makwandikire kana ni marahurwo niyo kirawe ngothi kurura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu zerereka onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugecerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie kehiki wa karito wa Deithi na nie Simon Kamode ni gutherereka kuferereka keferereki Inoro shesheni hakuhe nawe. O Mukenya ni ari rugano rwake. Mukenya urokire mugunda kurima, mundu urokire kuhingura biashara yake, muciari urabanga kiria family yake kuria, ona family ikarite hamwe riria gwatuka. Ici nicio ng'ano iria citunyitithanagia. Naivas twitikitie to kwendia indo tu no ni gutungata family, andu ona muingi, na kugerera Naivas ni kwetu turakungwira ithuothe hari utheru, itua riaku ona wihokeku wanyu. Kenerera offers, indo theru na cia gikiro kia iguru, iheo mama kuri we na family kugerera Naivas loyalty program. Sherera Naivas Supermarket ire yakuhe nawe, ona kana weke shopping online. Naivas ni kwetu, usafi, chaguo, thamani kwa kila Mkenya. Naivas saves you money every day. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. President William Ruto gutariria bata wa kunyorotha ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Adede Nyoro ni anĩrĩire kũrutithania wĩra na ruhonge rwa na ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro. Atabarĩri-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka meharĩrĩria ma mbura nene ĩrĩa tanyĩtwo ya El Nino. Macio na mangĩ maingĩ mekuo Inoro hwaĩ-inĩ mothe thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Mucemanio runi uthire mutwetagia bia na gutire kindu turanagia icenjia mutumega irio tatu teithia niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakiona ki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya iguru, ni quality na ile na standard ya iguru. Imi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori.
nĩ wĩharĩirie kũgacĩrithia rũciũ rwaku na kothi cia moko. Amũkĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ thukuru-inĩ wa Kiambu National Polytechnic ĩrĩa nĩ TVET ĩtongoretie harĩ kũheana kothi cia moko iria irakũhe mĩeke mĩingĩ ya kwandĩkwo wĩra, kwambĩrĩria biacara yaku kĩũmbe ona kana kuongerera mathomo maku makĩria. Kwĩna kothi cia arutwo arĩa manyitire grade ya kuma C plane nginya D plane gũthiĩ na thĩ. Wĩyandĩkithie wĩke kothi cia applied science, engineering, business, ICT, hospitality, fashion design na ingĩ nyingĩ. Arutwo nĩ maraheo ngombo cia HELB, TVET scholarships na kĩgĩna kĩa bursary. September 2026 intake nĩ irathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria cera Kiambu National Polytechnic nĩyo KINAP ũmũthĩ kana website ya www.kiambupoly.ac.ke kana ũhũre 0727807713 kana 0734207663. Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Rĩu tũna ndagĩka itigarĩte ici nĩ ndagĩka ithathatũ itigaire mbere ya thaa ĩmwe. Thĩinĩ wa ndagĩka ici ithathatũ nĩ wageithio nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Waweru wa Umoja Serious. Nimemsalimia sana. Bana nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwalimu Jagan. Arauga ũgeithio ngeithi cia hwainĩ mwega na mũtungatĩri Macembe. Ndageithĩka mũno. Na othe maroiga ũgeithio ngeithi njega cia hwainĩ mwega. Ndageithĩka. Waciamũkĩra mũno. Ndĩna gũciamũkĩra rĩ. Njamba ĩngĩ ĩtagwo Timothy Ndĩritũ na Wanjihia wa Gakio na Rahabu wa Mbui na Kamau wa Kagwathi na Jessica wa Irimũ Mwangi wa Nyama na njamba ĩngĩ ĩtagwo Rio Alvo wote wanasema mkusalimu. Nimesalimika sana. Wageithio ni jeshi ya kũrĩa Nyeri. Nyeri town jeshi imekusalimia sana. Saturday nĩngakorwo kũu IMC. Nĩguo twĩna gĩathĩ kĩa talent search bwana. Nĩngakorwo na one of the surprise guests wĩtagwo Kamwana wa Jeni. Kamwana wa Jeni nĩ agoka kũu kũndũ gũgwĩtwo YMCA hall nĩgetha oke agĩkunye gita ndagĩka cigana ũna just to mentor these talents. Nduni ũrakorwo ari mwarimu wao. Nĩ gũkorwo akĩmonia Kamwana is a fantastic guitarist. Kamwana nĩ akũmonia gũthaka instruments na amonie kũina. Right. So nĩtũnyitanĩte nake at least to help some musicians. Nake mwarimu wa acting ndakĩrĩ Jomo. No, Jomo is a fantastic. Jomo Anyathira. Oh my God. Nake mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩgera gatagatĩ ka music etagwo Mwene wa Jomo etagwo Mwene. Nĩ na guo mwena ũrĩa ũngĩ wagagĩ supportwo nĩ gĩthingithia is aterere Damiano ũgĩtĩkĩta Damiano on aterere Damiano ate ndĩraiguire na rĩmwe nĩ ambaga kũgũria kĩũria ũyũ ti Damiano nĩ gĩthingithia etagwo rĩrĩ mũthuri ahete rũgano rwa mũndũ ũcio atiatĩkagio ũguo riganagĩra kamwe Damiano rĩu rũhoregia Damiano ate ngũigua mũrũ wa Kagwanja araringire thĩ kĩongo kĩratũka ta irenge. Kĩrĩ hau so Saturday tũgĩcemanie kũrĩa gũgwĩtwo YMCA no nĩ talent search arĩa tũgũkĩona mena iheo marastruggle rĩ tutawa support tu. That is right. Magũthomithio nĩ Kamwana na marekondere nyĩmbo then twauma hau rĩ tũgagĩthiĩ rĩu nayo dash ya Kamwana o kũrĩa gũgwĩtwo on that Saturday night. Nĩ talent search tũtingĩrarithia rĩu tũgathi Karatina twarĩkia hau tuthi tukaringithie dash Runyamurugi ya iguru. Runyamurugi iguru. Horo kũnene hocio. Oh yes. Rĩu rĩ thĩinĩ wa ndagĩka iria itigaire ndagĩka inya rĩ twambe tũcoke rĩngĩ PIMC Global Consult Limited. Oh yeah. Ĩyo nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ gwathĩkĩrĩrio thũgũrĩ ya mburoti na makĩria kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Malindi. Buroti cia 8th of an acre kũu cirendio ciringi 249 kũndũ ũngĩgũra buroti wake mũciĩ waku wa gũtũũra holiday cottages ona kana ũngĩtua itua rĩa kwenda gwaka kĩndũ gĩgwĩtwo kana ũngĩtuĩka atĩ ũkwenda kũgũra ucoke ũhũthĩre buroti yo gwetereria ihinda ucoke ũkamĩendia thutha-inĩ gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ
urakuhingiriria gwika uguo broti icio ni 249 thuguri broti icio ukienderio cash thogora ucio na ningi ukienderio na thogora o ucio ukiriha na installments ukuriha 50 mbeca icio ingiotigwo ukiriha kahora haria handu hetagwo Gongoni Malindi handu o kilomita 1 tu kuma main road na toguo wika handu ungikorwo ati no wake no uhuthire na maundu maingi muno hura thimo wa PIMC Global Consult Limited kuhitukira 0140 99 99 10 0140 99 99 10 hura thimo kwa mukiro ni PIMC Global Consult Limited. PIMC Global Consult Limited, you trusted property partner. Bwana aleude tatigio ndagika imwe niguo tuge uhoro niguo thini wa ndagika no imwe tu itigarite ri mwaki wothe wa nyumba kana mwene nyumba endaga mabati ekugitenamo maikarange nginya riria kaigua ni maikaranga. Ehi ni uy ati MRM wona maguthondekera mabati ma Covermax wekira ni wekira. Ici na ingi makiria itendera na ithu o rucine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Asa tutikire no ndungi bwana otiga hiyo ngikona guo ihi ni ndiri no ndungi ona hu no ndu umwe munene muno wa gucokeria muthikiriria ngatho ati kuma hindi ria twambaniriirie twaikara haha ndari aratutiganiria Ngai akurathime muno atukinyaniria tugacemanio haha muthenya wa rucio njitagwo Karuibu Mukuri no ndo wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Na ni njitagwo Njuguna wa Wairimu twagucokeria ngatho nyingi muno negucagura na guthikiriria guku kwa Inoro. Riu haha ni mohoro na njira ndaya thutha makiria ni mukumenyithio ukige na ihinda riega. Bye bye. Inoro mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro President William Ruto gutariria bata wa kunyorotha ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũmbunge Ndindi Nyoro kwiranĩra kũrutithania wĩra hamwe na atongoria mũng'ethanĩro na tabarĩra-inĩ ya ũtaũkũ ũmũthĩ tũramũrĩka meharĩrĩria ma mbura nene ya El Nino. Machines, computers, medical commodities are all good. But without the personnel, they remain items. Na hii vita yote analete ya wahuni akitumia Murkomen na Raymond Omono. Anataka kususha ghasia ndio uchaguzi yairishwe for 2 years aendelee kwa kiti. Because amejua anaenda nyumbani. Nie maundu maria guturongerwa namo ni meri na mutikonjigwa ngeikaniria ciugo na mundu ungi. Wa mbere ni kuongerera thibindi ya mundu ukuinuka Sugoi. Riu ndiratiyete mukiwa huru baro na mwamitiranirie. Riu ningianga mwenenge ona matumu kunyita no murirekia. Turerirwo ni mutongoria witu President William Ruto ati ni aririzite mbeca na county imwe ni ndihe. Tafadhali ona ithu turihwo mushara witu. Thaa imwe cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mama nĩ mũtũkwarĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto akinyĩrĩirie kuga thirikari yake nĩ ĩgũtuithania moritũ marĩa magũmĩire sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nyũmba-inĩ ya KICC, President oigĩte kandi ya SHA nĩ ĩthengetie moritũ maingĩ ma ngarama ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ Akenya, na anyiti itemi arĩa makoretwo harĩ kĩgomano kĩu kĩa ndukũ igĩrĩ nĩ magathĩrĩirie thirikari makiuga nĩ ĩhotete kũramata sekta ĩyo na njĩra ĩgwete. Machines, computers, medical commodities are all good. But without the personnel, they remain items. And they cannot, they cannot amount to service. For it to amount to service, people must be there. At the heart of health delivery is the health workers.
mwena-inĩ wake minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale nĩorĩtie arwaru metheme kũhĩngĩcwo nĩ arigitani arĩa maramahenia mĩtambo ya SHA ndĩraruta wĩra na kwenda marĩhĩre motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũhĩtũkĩra mbeca baribari. But there are facilities in our country, and I really want to speak to our citizens. Do not fall into the trap when you are told the system is down so that you pay out of pocket. This is a message we must pass to our citizens, Your Excellency. But on the equipment, yes, from where we were, today, out of the 44 counties, 39 counties at least have one CT scan in their sub-county referral hospital. Some have two, and I'll give the example of Bungoma. In Bungoma County Referral Hospital and in Webuye. Tũrike ũteti-inĩ kũrĩa atongoria mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro rĩu marenda igoti rĩa macira ma mbara na wĩkinaĩ rĩa ICC ekwanjia ũthuthuria wa ngero iria ikoretwo igĩtongoria atongoria mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yao ya hamwe ĩrĩa ĩthomirwo nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karũa, atongoria acio maroiga kũrĩ na wĩira mũiganu wa kũrũgamĩrĩra kana wa kuonania thirikari ya President William Ruto ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyamaria atongoria mwahũ ũcio wa mũng'ethanĩro. Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Should evidence emerge demonstrating that widespread or systematic attacks against civilians are being organized, financed, directed or tolerated by those in positions of authority, we urge the prosecutor to initiate an investigation, especially against President William Ruto. Nĩrĩo rĩtana rĩa atongoria mũng'ethanĩro makĩũria igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa kũrũa na wĩkinaĩ ICC gũthuthuria maabitha a thirikari kuma na ngahĩha iria maratũngio hamwe na mũingĩ. Karũa oritie igoti rĩa ICC kũriũkia cira ũrĩa mũgathe William Ruto arĩ naguo. We call upon the office of the prosecutor of the International Criminal Court ICC to closely monitor developments in Kenya and to undertake a preliminary assessment of whether credible information exists warranting examination under the Rome Statute. Atongoria ciaria nĩ Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, Justin Muturi wa DP, Kalonzo Musyoka wa Wiper gatagatĩ ka atongoria angĩ nĩmakombithĩtie ngahĩha iria ciatongirie atongoria mwahũ wa Linda Mwananchi mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa kaunti ya Homa Bay. Maugĩte wona ciĩko ici ciathiĩ na mbere ciahota gũcũngĩrĩra gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gĩtigakorwo na thayũ. Taken together, they reveal a disturbing pattern that raises fundamental questions about the neutrality of our security institutions, the protection of constitutional freedoms, and ultimately whether Kenya is being adequately prepared for a peaceful, free, and credible general election in 2027. Macokete makoria kamĩtĩ ya ABC gwatigĩrĩra gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gĩgakorwo gĩkĩa ũma na waragania. We further call upon the Independent Electoral and Boundaries Commission to work closely with all relevant institutions to ensure that every Kenyan can vote freely, peacefully and without fear. Onakĩrora ũguo, maugĩte nĩ magatabania gĩikaro na mũingĩ tarĩki 9 mweri wa 10 mwaka ũyũ. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tumũrĩke marĩa matinda ũteti-inĩ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩorĩtie kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC gũtarĩria meharĩrĩria mayo ma ithurano nene cia mwaka ũkĩte akĩaria gwake mũciĩ wa Munyoro kũrĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gachagua aroiga kũrĩ na njama cia gũthatia ithurano icio kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya IEBC. Gũkĩra ũguo nĩorĩtie mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Erastus Edung'u Ethekon kũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gĩthurano gĩgathiĩ na mbere hatarĩ mĩhĩnga oro yothe ya kũingĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa wathani rungu rwa President William Ruto. Mwandĩki witũ Sami Theuri Mbogo nĩaratarĩria. Rĩrĩ tharĩkĩra cia mĩcemanio ya ang'etheri a thirikari icokereirie na igakorwo ikĩgwetwo kũrongoreria gũtĩria gĩthurano kĩnene. Rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩahũgũkĩire komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrĩa arenda gũtarĩria ũrĩa ĩharĩirie gũkinyanĩria gĩthurano kĩu. Na hii vita yote analete ya wahuni akitumia Murkomen na Raymond Omono anataka kususha ghasia ndio uchaguzi airishwe for 2 years aendelee kwa kiti because amejua anaenda nyumbani. Akiarĩria mũciĩ gwake wa Munyoro mathaa manini thutha wake na aruna ake mũng'ethanĩro-inĩ kuga thirikari ĩrongorire gũcambicũra rĩera rĩa kĩũteti na gũtindĩka komishoni ĩyo kuga ndĩngĩhota gũtabania gĩthurano kĩu. Gachagua augĩte gũtirĩ hĩndĩ mũng'ethanĩro ũgwĩtĩkĩra gatiba yagararwo.
and then wamekubaliana na Ruto, wewe toa ghasia, lete fujo, alafu mimi niahirishe uchaguzi. I want to tell Ethicon, the constitution of Kenya is very clear that an election for the president, no other leaders, must be held every 5 years. And on Tuesday, first Tuesday in August of the 5th year, and that is 10th August 2027. Ni undu wa itumi icio uritie muikariri giti wa commission iyo Erastus Ethekon kwiyumiria na kwirira muingi ati githurano kinene ni gigekika uria giathitwo ni gatiba na gutire undu ona uriku ugateria giathi gia tariki 10 mweri wa kanana mwaka ukite. Ihindi ni riu Gachagua uria waritie riria ekunyitite ugeni arwiriri aiturwa itiganite kuma kaunti-ini ya Laikipia na kiama giake kia DCP no ehandite no eguthi na mbere na kunyururithia President William Ruto kuri muingi wa gitaru gia gatagati wa bururi. Will persuade everybody to vote against Ruto. Will persuade everybody to be on our side to the extent that Ruto atakosa agents. Akitafuta mtu ya kusimamia kura yake anakutaku. That's what we are going to do. Munini ucio wa president wa tene ohone anyururitie mbukirira cia atongoria a kiama kia ODM aria manyitaga mbaru thirikari na aria makoretwo makimukirira makimugwetania na uteti wa njatukano. These are very intelligent people. There is no way they can vote for anybody who killed Gen Zs. There is no way the Luo nation will vote for anybody who has destroyed the education system of this country because they value education. There is no way the Luo nation will vote for anybody who has destroyed the healthcare system. There is no way the Luo nation will vote for anybody who lies without blinking. Leader mwananchi wamesukuka huko wameshangaa wanaambiwa tuko broad base. But there is no road. Uliza nyinyi hii broad base inamaanisha nini? There is nothing. Hadu ni Hinoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Nake mutongoria wa kiama gia PPK Ndindi Nyoro niranire kunyitanira na atongoria mwaho wa mung'ethaniro igukahamurithia thirikari ya gatano mwaka ukite akiaria tauni-ini ya Mukuyu kuria kaunti-ini ya Murang'a oigite atanyite kuongerera ugi wake kuri mung'ethaniro niguo makayukia uhotani mwaka ukite. Hamwe na uguo niorotetie ateti a kirima-ini aria maragira gitio atongoria mung'ethaniro akiuga matire hindi mekuheo mweke kiama-ini giake gia PPK. Victor Kinuthia ni aratariria. Thiku imwe tu kuma mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kwanirira kuma kiama-ini kia UDA na kuingira kiama-ini gia People's Party of Kenya ta mutongoria wakio, riu ni ahundukite na mucii kuhoya irathimo kuria mukiritwo ni makiri ma muingi tauni-ini ya Mukuyu. Mnasema ni one term. Wacha nione. Ndindi augite araingira mung'ethaniro kuongerera thibidi ya gugatigirira President William Ruto ni akunja mburi na ruwa kuma utongoria-ini hindi ya githurano kia mwaka ukite na ikereka ria mbere. Nie maundu maria ngukirongerwa namo ni meri na mutikonjigwa ngeikaniria ciugo na mundu ungi. Wa mbere ni kuongerera thibidi ya mundu ukuinuka Sugoi. Wa keri maundu maria Ngai atutaithitie tukahingia guku Kiharu tunyitane na atongoria aria angi thiini wa bururi wa Kenya meciria maria ndina ni maigirire metha iguru. Na niguo gukinyaniria undu uyu Ndindi eranire kunyitanira na atongoria othe aria me mwaho-ini wa mung'ethaniro akimanyita ugeni micemanio-ini yake na kwiranira guthie micemanio-ini yao na muoroto wa kuinukia President Ruto mucii. Twanyitana na atongoria acio othe tunyitanite na Jaibi Muturi tukanyitana na Rigathi Gachagua tukanyitana na Fred Matiang'i tukanyitana na Kalonzo Musyoka tunyitane na Edwin Sifuna ithuothe tunyitane tukorwo twi kindu kimwe. Oroho ni atariirie mamwe ma maundu maria me muhari-ini wa mbere na maria angienda makarumbuia kungituika ni akendekithio gutitimurana na President Ruto. Githomo thiini wa Kenya turenda gikorwo kuma January ya 2028 mwana wothe we thiini wa secondary wa day thiini wa Kenya to Kiharu agathie thukuru na agathoma na akaria thukuru atakurihio no ciringi. Nie ndirauga arimu wa ECD makandikwo ni TSC niguo maheo mucara mwega na mundu enda gutransfer agatransfer. Undu ungi ngwenda kwaria ni uhoro wigi ugima wa mwiri.
na maundu maya ndiramwira netekete research matuko maingi muno ndiria muronaga ngirete Ndindi augite muoroto wa mung'ethaniro ni kuruta mutongoria umwe uria ukang'ethanira na Ruto na kungituika tiwe no akanyita ngimbaru. Muthia Ndindi ni oritie muingi wa Murang'a kunyita ateti othe a mung'ethaniro ugeni riria mariceraga kaunti-ini no kuona muoroto wao ni umwe. Mururumo wa icera riri uhurite cabi kambeini cia kiama gia People's Party of Kenya PPK. Ndindi agitanywo gutuikania matura-ini ngurani bururi-ini. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor. Aya ni riboti ya mwandiki witũ Victor Kĩnuthia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari yugĩte ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgũra mbembe makonia mirioni 25 kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Minista wa ũrĩmi Mũtai wa Kagwe oigĩte makinyanĩirie mwerekera ũcio thutha wa kĩmera kĩa mbembe kwaga gwĩka wega mwaka-inĩ ũyũ. Akĩaria mwena wa gĩcũa-inĩ, Kagwe atarĩirie wagi wa mbura nĩguo ũracũngĩrĩirie mbembe gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ na gũtwara arĩmi hathara nene. Kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ, mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aratarĩria. Akĩaria thutha wa gĩikaro na magavana kuma kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gĩikaro-inĩ kĩa ũrĩmi kĩrĩa kĩhanĩkĩte gũkũ kaunti ya Mombasa, Minista Kagwe oigĩte bũrũri-inĩ ũgũkorwo ũkĩgũra mbembe kuma mabũrũri ma nanja ĩta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũnyihu wa irio ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mogarũrũku ma rĩera. Yes, we will import maize. We have already made arrangements for that, so it's not a big deal. We are money. The country is not going to go hungry. About 25, let's say 25 million bags. 25 million bags, 90 kilograms. 25 million 90 kilogram bags. That's about the figure that we are looking at the moment, because it is not all the crop that has failed. We normally use about 75 million bags. We think that we are going to be short about 25. Kagwe agĩthiĩ na mbere na kuga ministry yake nĩ ĩgacĩrithĩtie ũrĩmi wa kĩwonjoria nĩguo gũtigĩrĩra ona mbeũ njĩthĩ nĩ makorwo na kamweke kega ga kwĩingĩrania na ũrĩmi. Importantly is how to transform our agriculture to a youthful enterprise and how we can bring our youth to be the owners of the agriculture as opposed to the people who have been watching from the sidelines. We want the central part of agriculture to be managed and executed by youth. We want to emphasize the issue of job creation. Minista ũyũ athiĩte na mbere na kuga ĩta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩigithia makĩria harĩ njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi, so that we can also infuse new ways of doing agriculture, particularly digitization of agriculture and the use of artificial intelligence and other new ways of managing agriculture. And these are some of the things we are talking about transformation. For example, over-reliance on rain-fed agriculture. It is time for us to move more into irrigation and irrigation-fed agriculture. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa gũkirĩte itu rĩa kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kiũmbo ndini ya Tebere gĩcigo-inĩ kĩa Mwea thutha wa mũthuri na mũtumia wake gũkorwo makuĩrĩire mũgũnda-inĩ wa Mĩraa kaunti-inĩ mariganĩtie ya Embu. Kũrerĩkana mwĩrĩ wa mũtumia ũcio ũkorirwo ũkometio tĩri-inĩ, naguo mwĩrĩ wa mũthuri ũcurĩtio na mũhĩndo ngingo-inĩ mũtĩ-inĩ wa Iembe. Ũhoro makĩria ugĩte kũrĩ ũhũthũ mũthuri ũcio ambire kũraga mũtumia wake na njĩra ya kũmũita mbere ya acokete kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Borithi nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wa ngero ya ũtoria mwandĩki witũ Mũrĩithi Johnson aratũmenyithia. Territory ĩrĩa Kiũmbu thĩinĩ wa location ĩno ya Kĩarũkũngũ wandi ĩno ya Tebere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea matigĩtwo marĩ na kĩmako kĩnene thutha wa mĩĩrĩ ya mũthuri na mũtumia wake kuonekana ĩrĩ mĩgũnda-inĩ ya Mĩraa kũrĩa marandĩkĩtwo kilomita 3 kuma mwena wa Kiũmbu mwena wa Mbeere South. Na mũtumia nĩ ũroneka kaũragio nĩ mũthuri wake nake mũthuri acoka ingano rĩa mandĩkĩte na kamaba nyũmba ya gũkorwo magĩkoma nĩwe Geoffrey Mwaniki Mbiti makorirwo makĩonekana mathaa-inĩ makiroko rĩrĩa mũruti ũmwe wa wĩra egũkĩte gũkorwo akĩvuvĩra Mĩraa no gwakorwo gũkĩonekana mũthuri acurĩtie thĩinĩ wa mũtĩ wa mũembe gũkũ nake mũtumia wake arĩ thĩ akĩonekana nĩ ekũvũrĩtwo mbara ya mwĩrĩ mbere ya mũndũrũme ũyũ gũkorwo agĩcuria. Na gũkũ nĩ gwakwa Mĩraa mũgũnda-rĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ tũkire gũtwethera mũtino mũnene mũno ũratwĩkĩra guoya wa mũndũ maraĩ wendo mũnene mũno na mwendia wake no mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ngomborĩte Mĩraa gũkũ nũkire kũthi
kubura ndawa no akinya guku nonire mwana kicwita wa Eric aicuritie mugemberi no agicuthia ndi agithi gucuthia ndi ringi nonire mwangi wake akwiririte bau nikio timia binyorire akingira ngiukangira andu amurona guku magioka magitwika ira ati ni uma daici Eric ni mukuo ecuritie amugemberi gwakwa nake mwiri tu akwiririte aba nitwetire borithi guku gwakwa mirari simba cia andu airi ega makwiririte guku ndu wikirite mbebo ikari itura riria Kiumbu guku makiuria cira nyingi niki kingicungirira mundurume uyu eoikaine ta Eric gukorwo akiuraga mutumia wake nuria uikaine ta Esther ona thengio gukorwo ni maronekaga mendanite na njira nene. Njitagwo Anthony Mureithi kuma Kiumbu ko twakora tumakite muno tondu mwanake munini agwetwo Eric oragire mutumia wake amwita acoka euraga we mwene ecuria rituma makumuno na twende thirikari igerie nginya kwariria mbeu njithi mundu omero ni maisha na kabake aria kwi andu kabaka bothero no ngikigwa bio urenda gukua ugatigana na mutumia tondu riu ugikiuraga na urage mutumia maundu acio matirare. Ngiriboteri Noro FM kuma thiini wa itura ria Kiumbu wandino ya tevere gicugine kia umbunge kia Mwea kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Tuthie kuria Kinangofu kuria mubunge wa Kinangofu Kwenya Wathuku ni aruguritie mwako wa barabara ya kilomita 6.7 iria yumite tauni ya injini ya guthi itura-ini ria Kirathimo. Barabara wetanyitwo kuhuthira muigana wa ciringi milioni 500 igitanywa kwarahura wonjoria wa itura riu toria mwandiki witu Simon Nguri aratumenyithia. Barabara iria ruguritio ni mubunge wa Kinangofu Kwenya Wathuku kuma Kirathimo nginyagia injini ya tauni itanyitwo kugacirithia wonjoria kuhuthia ukui o hamwe na motungata matiganite maria muingi uthiaga kumatha thibitari-ini wa injini ya level 4 ili watu wanapokujia wapendwa wao ambao wamefariki moya mere gutire gucoka na thibitari magathiurukaga uguo ithituo siasa yo muthi fareno tugutigia gikirwo rami iyo niyo siasa njega ndagera haria KMTC ndakora jeshi ria yandikitwo wira hau makiria mwana igana rimwe haria KMTC ngiambia KMTC iyo nigetha muigue siasa uria ciri urimu kuri andu maugaga Kwenya rambirie ga college haha kahana irathi cia nathari irathi icio cia nathari riu hena hostel ya gorofa mugwanjera kwa hau hena project ingi ndirarehe ya gwaka administration block na irathi cia gorofa. Onjoria maugite mari na mwihoko ati matura mao ni makugia na ugaruruku munene wona tabarira iyo yarikirira na uguo kuguciriria aigithia. Ni turamakaga muno hindi ya miri iragererio ha mbere ya ciana ti ha cukuru-ini ringi arwaru mekura thibitari makona miri kima mosari riu barabara ni yahingurwo rasmi na contractor eho ni ambia barabara koguo barabara ino ni gututeithia arika tondu gutire hindi ingi ciana ikona miri ikigerio bara ino thaa ici ti hindi ria uratwaraga mundu Nyayo wondi ndagatuthi ugathie ithaa thaa ici guikarira gatuthi ona ndungithina ndagika ithatu na ithu turauga siasa baadaye wira uthie na mbere na acio metagirira bara cithondekwo ciikirwo rami magoka kuhura mbica ri bara ni igwikirwo rami moke mahure mbica. Kahinda-ini o kau mubunge wa Kinangofu Kwenya Wathuku mari na mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya kibururi Kimani wa Icung'wa ni magite na mucemanio na muingi itura-ini ria Kirima kuria maugite matigwitikira kuhakwo ndoro o hamwe na kwenderio guoya niguo maingire kiama kia kiuteti kiria matarenda na uguo makahinyiriria bata wa Kirima kunyitana niguo gicigo kiu gigakorwo na uge thirikari-ini iria igathurwo mwaka ukite wa 2027. Riu ndiratigite mukiwa huru baru ni mwamitiranirie riu ningianga mwenenge ona matumu kunyita no murirekia tondu siasa ino rithiaga uguo ino yarika ukagia kiundu kingi kana ti woi no fararamia twakirehe andu ituri ino ni kehera haha tungionia andu kana ni acio Mount Kenya East kana ni kabira iria ingi tumonie twendete uria twendete na tuwe tondu turi aingi twina kura milioni 7 gutingiathano gutari na ithue kwa bahati mbaya mangigathie mone thirikari tutariho manga yule turaga muoyo miaka nenge 50 tugigacho nacio na thirikari uguo. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure. Riu tumurike riboti ria gutombera muthingi wa ndereti ya utauku hwaini wa umuthi na thirikari ithiite na mbere kuhika meharĩrĩria ma kũng'ethanĩra na mogwati maria mokanagia na mbura ya El Nino iria itanyĩtwo kũringa gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na ataaramu wa ũrathi wa rĩera, mbura ĩyo ĩtanyĩtwo kũringa gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 10 Dithemba ya mwaka ũyũ. Mũnini wa President Profesa Kithure Kindiki no aratongoria kamĩtĩ ĩrĩa ĩrehete hamwe honge cia kũng'ethanĩra na mogwati ma mbura ĩyo. Victor Kinothia nĩ aratarĩria. Maabitha ũrathi wa rĩera maugĩte mwaka ũyũ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na mbura ya El Nino ĩrĩa ĩkaura gatagatĩ ka mweri wa 11 na Dithemba. Nĩgwĩthiĩte hathara nene nĩ ũndũ wa mbembe iria irarĩ hande mĩgũnda kahũa nĩgakua atĩ tondũ nĩgathike
tondu kilomita kuma aria riumite thiite ta nuthu kilomita. Mbura ĩngĩkĩra ta ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo arĩ El Nino ĩcũngagĩrĩria matuĩka mũiyũro njũĩ hamwe na kwaraha kwa maĩ ta ũrĩa mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi aratarĩria. Hamarĩtwo njĩtwo Peter Irũngũ Kĩhũngi MP wa Kangema. Kwa mbere nĩ kwamba kũgweta atĩ Kangema nĩ kũndũ kũmwe kũrĩa kũgũmagĩrwo mũno nĩ matuĩka rĩrĩa kwagĩa mbura nene na makĩria El Nino nĩ twanarucia andũ bathamwo na thaa ici twĩna andũ tũtũragia kanitha-inĩ harĩa Kĩirathe twetereire gwetha kũrĩa tũkũmathamĩria to mĩgũnda yao rĩu nĩ yatuĩkire ya gũthiĩ biũ. No thirikari yugĩte nĩ harĩirie kũrĩa yũkĩte na njĩra cia kũng'ethanĩra na mogwati maya. Kamĩtĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki Kĩhũngi akiuga Kangema arĩ kũmwe kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka hĩndĩ ya mbura nene nĩ agakorwo na kanya ga kũheana mendekithia kũrĩ kamĩtĩ ĩyo. Ũrĩa ingiuga gwĩ commission ĩrathondekirwo nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria na kũrora maũndũ na matũra marĩa makoragwo na ũhoro ũcio wa El Nino matirĩ mararuta report kana kũria nginya mawoni, no nĩ twetereire hĩndĩ ya magũtũhingũrĩra nĩ tũgũthiĩ ta ithuĩ ta MP wa Kangema nĩgetha thiheane areas na mabataro marĩa makoragwo mo, tondũ the most important thing nĩ gũkorwo twĩna harĩa andũ magũthiĩ maikare wega na maceto. Mũingĩ ugĩte ona thirikari cia kaunti nĩ ciagĩrĩire kũnyita itemi kuona kaunti imwe ta Murang'a nĩ igũmagĩrwo nĩ mogwati maya. Gwitũ nĩ mwena wa Mũralandia nĩ tuonaga El Nino ya hakuhĩ kura na tũroria thirikari igĩke na kĩingĩ tondũ tuonaga ikuũ nyingĩ, andũ gũthikwo, andũ gũkuĩrio mĩgũnda ya gũkuo nĩ maĩ, koguo tũroria thirikari igĩke na kĩingĩ nĩgetha kĩhote gũteithĩrĩria andũ. Oroho arĩa maikaraga kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka mũiyũro wa maĩ na mĩaraho makĩũrio gũthama hamwe na kũigua ũrĩa maabitha wathani wa matũra na gũthaitĩra mogwati mekũmera. Niĩ no hoe thirikari ĩgerie kũnyitĩrĩra andũ arĩa me mwena ũrĩa kũngĩgũmĩrwo nĩ matuĩka kana mĩaraho ya maĩ, na no hoe ona andũ acio rĩrĩa thirikari ĩkũma approach mere meherere no mambe mehuta nĩgetha matigagĩkorererwo kũu maninwo nĩ maĩ na matuĩka. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Right, riboti ĩyo ya Victor Kĩnuthia nĩwe ratũmbĩra mũthingi wa ndereti tũhwainĩ wa ũmũthĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo tabarĩra ya ũtaũku. Nĩ tũgũkorwo tũkĩng'etia maũndũ maigana ũna makonainie na meharĩrĩria marĩa makinyanĩirio nĩ thirikari kumagia rĩrĩa gwakĩrirwo nĩ gũkũgĩa na mbura ya El Nino. Ribari ndenda ũnjĩtĩre Gordon hau umwire athi andorere morini athondekere kimurutio na njira igwete. Alright, na tugetagirira kimurutio gikorwo gigiuka, twambe tung'etie SMS cigano na kuria gwa 22989, tung'etie turore uria murakijira cikonainie no horo wigie mbura ya El Nino ĩrĩa ĩgĩtanyĩtwo mweri-inĩ ũcio wa 11 oro ũndũ ũmwe na Dithemba ya mwaka ũyũ. No ririkane kumagia Januari nĩ kwarĩ na mbura ĩgĩcoka ĩgĩcenia mweri-inĩ wa gatandatũ, mweri-inĩ wa mũgwanja ndeto ĩrĩa ĩragĩcũngĩrĩirie ona magetha gũkorwo magĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ, but in the meantime tũkũrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku o tũgĩtagĩrĩra ndeto kĩmũrutio ciũke na njĩra ĩgwete. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Right, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩndũ gĩgwĩtwo ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, but in the meantime rĩu tũkwamba gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa matũra-inĩ maitũ tũmenye marĩa matinda thĩinĩ wa tabarĩra ya ndeto kĩmũrutio, thutha ũcio tũrĩrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ.
Arimi a mahiũ itũra-inĩ rĩa Kabuteti Gatondo ya mũhuro rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũtetia gũthũka gwa bara iria maugĩte ihotometie ũrĩmi wao kaimana. Gatijega na thĩna nĩ bara mikorobia itukũiywo rĩu ũrĩa indo nĩ ciaku no rendia kĩndũ kĩu gĩaku tarĩ gĩa kũiya. Koguo nĩ tũthondekerwo barabara tondũ wathondekerwo barabara ona ogo nĩ ũrĩithio nĩ ũkorwo wĩ igũrũ. Ogo nĩ ũhoro wa macani ona tarĩu no ngĩra mũndũ wa wĩra ũmwandĩke nĩ ararega tondũ tarĩu ogo nĩ iria rĩu twakama iria rĩu rĩrehagwo gũkũ bara. Ogo nĩ mũndũ wa wĩra mũcara ũrĩa mũrĩhaga acoka agakuongerera mbĩngĩ cia kũrehe iria gũkũrami. Maugĩte makoretwo makĩrĩhio thogora maita merĩ nĩ nduthi kũmakuĩra irio cia mahiũ rĩrĩa kwaura. Nĩ tũkoragwo na thĩna mũno wa barabara. Wa kerĩ nĩ ũgũkorwo irio ici nĩ waigua no tũratinio magoti na irio akwa nĩ ta cia ng'ombe tondũ mũrĩmi wa ng'ombe rĩ ingona ngĩkorwo nĩ ũrenda irio kũngĩtata gũtirĩ nduthi ĩngĩtĩkĩra gũkũrehera irio na yakũrehere gũkũrĩhia goro ona tũhakuhĩ kwendia ng'ombe tondũ tũrona tarĩ hathara theri ng'ombe iratũtwara. Ndeto Kĩmũrũtio kuuma Gatondo ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thukuru wa sekondari wa airĩtu wa Ruiru ukoretwo gũmĩirwo nĩ mũhatĩkano mũnene wa arutwo a gũkoma thukuru-inĩ ũyũ. Mũrutani mũnene Sophie Waithira akiuga nyũmba imwe cia gũkomwo nĩ arutwo aya cikoretwo cigĩkomwo nĩ arutwo 100 handũ ha arutwo 50 ta ũrĩa watho wathĩrĩire. Currently the capacity is 450 although the quality assurance they had also said we are congested. The Rogonaut dormitory has been occupied by 101 students, but they said that the capacity should be 50. Ende thirikari nene kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF Ruiru na kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩrwo nĩ mũmbunge Simon Kĩng'ara nĩ kĩambĩkĩte mũbango wa gwaka nyũmba ingĩ cia gũkomwo nĩ arutwo nĩgetha gũthathaũra mũhatĩkano ũyũ. Hata sisi tulikuwa wanafunzi kama nyinyi, tulikuwa tunaishi kwa mabweni, hatukuchoma yale mabweni na ndio mkapata kitu ya kutumia. Kwa hivyo nyinyi wanafunzi naomba hata kama umekasirika usiharibu au ile nyumba inaweza kusaidia. Ici nĩ Ndeto Kĩmũrũtio Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Aikari a matũũra matiganĩte kaunti ya Kirinyaga nĩ mugĩte no mende gũkorwo magĩthondekerwo barabara cia thĩinĩ. Ithuĩ mathĩna maitũ thĩinĩ wa barabara ici nĩ maũndũ makwa kumĩra. Makiaria marĩ mwena wa Kang'aru nĩ mugĩte barabara cia thĩinĩ nĩ ikoretwo irĩ thĩna mũnene. Gũkũ barabara itingĩthika tondũ wa rĩrĩ ũndũ wa mbere barabara ciarĩirwo nĩ andũ gũkũ mokire magĩka atĩ mĩhaka na gũtirĩ mũndũ angĩhota gũtũteithia ndagĩka ĩno. Tũbataire twĩkĩrwo maramu tondũ barabara citũ itibataire gũkorwo Ribota Ndeto Kĩmũrũtio kuuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngeire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrũtio kaunti-inĩ citũ. Right, asante sana nĩ kũmenya marĩa magĩtinda makĩhanĩka kũrĩa matũũra-inĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra ya